Sema. Tukaoiro. Sai. Ya Rubia. Ukikunywa lita 5 unapewa moja buli. Kiobo arauga ena festival. Stacey, your first job ni ukauga oka job ya kothi ndethe iru ni mathae. Kiobo ena festival. Ni wathi utuka from manager. Ono wagacibangaga. Ona Murima Fest ni matwe wira. Itigakinywo. Oh Lord. Mary Melissa habari ya Saudi. Total Energy maraiga atia. Ona waigira kinyuro gothe ge Total Energy Service Station. Ogure Rubia beba ogure oiro wa Rubia engine oil wagura lita 5 ukaheo lita 1 free. Na thini wa kinyuro ogyo ge Total Energies kana mundu wetikiritio kwendia oiro wa Rubia engine oil kana mechanic hario kigura ukagura Total ukagura Rubia engine oil ukaheo lita 1 free. The Queen herself muthoni wa digital ni ari na rwimbo. Ne presentire. Oje go Motherhen Junior. Sio dale idero. Ai. Muthoni wa digital. No iwa Motherhen. Oro ne Junior. Ni Motherhen kanini. Ni Motherhen Junior. Ai. Udakora that na digital platform. Ai. Muthikabu ni akinya. Muciari matukuma yatima kurekereria mwana aikare aido tondu mogwati ni maige muno. Ndukareke mwana waku uri urarikirie form 4 aikare aido.
Oda tigila ati nduragieka ona kana ukagia stress. Uri na Peak Ridge Properties wendagiria mugunda uri na ready title deeds kundu kuri na barabara cia thiini thondeke wega ta Kithioko, Juja na Matu. Ici ni broti cia muhuko waku marihi na mundu mabacirire na process ciothe cire na waragania. Kumenya maingi megie Peak Ridge Properties ikara haha mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Kaurada usikae idol campaign ureherwo kuna ni Petals Driving School and Computer College tukiroboia arutwo aria mararekirie form 4 gutigirira ni maba mithingi miromu miturire yao. Kumenya maingi megie Kaurada usikae idol campaign Sajaboka na muthoni wa Kiruba na Chef Gathenda mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi neza 5 na ndagika 28 mathaa ukimenyithio ni Ushindi Baso. Taririkana Christmas the days gikeno metheko kurugania na gukiania ndoro mahinda maya mothe Ushindi ikoretwo kuo. Thabuni wa Ushindi niguo thabuni wa mbere Kenya kuhuthira enzyme technology iria iteithagiriria kuruta giko giothe kuma biro o nginyagia giko kiria ciana cigiaga cigithaka. Ulisikia wapi kama si Ushindi? Right, thank you so much. A very good morning. Mathaa mega ma gukorwo tukiheo therapy. Ona ni ndimietereire muno no mbere o ndirenda gukorwo ndagibanga bili ici ciakwa 1 million nigetha maundu magikorwo me mega. A very good morning na njitagwo Baby Top. Yes, na nigetho Chef Gathemba the team ashta Go TV maratwira Go TV tumefungulia value hii Chrissy nigetha we ciana ciaku ri cimuci na family yothe mugakenera ipindi mwaki tafarira cartoons mifira ona nginya thenema cia Christmas ciothe thiu ci thiini wa Go TV. Go TV value urarihira ciringi 599 nigetha ukorwo ugikenera maundu ma mothe. Urabatara kuhinya star 423 hash kana uhuthire my Go TV app kuri connect kana ko upgrade. Go TV, love it. Petans wanasema nini? Petans wanasema oikinye ruhonge ruothe rwa Petans akuhi nayo muthi thiini wa Petans Technical College nigetha ukorwo githomera kothi cia moko ciena mieke miega ya mawira guku bururi-ini na nja wa bururi. Petans ni moikaine nundu wa kuheana quality training na arutwo maka graduate makona wira na ihenya. Oya namba eno ya Petans Technical College 0707 490 390 0707 490 390 kana wekinye ruhonge o ruothe rwa Petans Technical College hakuhi nawe. Well done. Mathaa maya ni mathaa mega muno by the way. Very nice hour. Koroge hagira tumai twa ngima tondu riu ndirakwira muthikabu munene akinya guku my friends. Hey, gukora riu tamakana tinda ha Kameme gaka riu nuona uria matwika riu nuona muthikabu munene riu ndeto iri uma nacio riu ici ni thaa 8 ndari magaho thaa 8 ne kuma thaa cikinya thaa 8 tamba gwibanga ndagira tumai hau na ihenya tukamira tucamukite oguthuke nduka-ini uke na mutu wa Raha Premium Kabagara kuma kura kwa Joy Millers Limited mutu mwega wina minerals na vitamins ate makiria ma kuhuna ri ni urakuhe ugima mwega wa mwiri no ni mutu premium super extra premium original wa gikiro kia iguru na thogora ni mwega pio na ronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega kugikora kuhana ore gukihana ri no gukire na mutu ungi uretwo Joy Max Maize Meal onugo wikaine ta mwivoko onaguo nduri goro no wakuma kwa Joy Millers Limited. Yes, ni ukukora kou mutu mwega wa gikiro kia iguru na nduri goro na ni very very original. Right. Ati wacha kuasiumu muso. Nimeassume ati why did you cry when inviting Karaiko? We were so happy for the show and for the fans. It's the joy of excitement. Yeah, we were. Yeah. And the way you came. You know, inviting people and then they come. It's two different things. It's humbling. Yeah. So you cry. Behind the stage. Ateri nipiga hapo nyuma ya stage hapana. Nikufurahia venye mlikuwa mmekujaja. Oh, you cried. Yeah, I teared. Yeah. Tears of joy. You know me, I love here in tears. Yes. So I wanted to ask this one. Ulifikiria manipiga kuku. Nakudi kama kuku. Hapo hakuogeka. Hakuogeka. Kidogo. Oh my God. Nani adoma. Guy. K-Fest na 1.0. Yes. No, please. Ukauga negiraga gaita maithori. Darora marega. Aikoro ni thiaga. Ruraya ndacoka mukarira ri. No makiri magotuma tutigari.
iruga riukitwo gukwo mundu riu egũciragia nĩ kũhũrwo akugani ndirarenga he mutumia kwandikire gatonya message rũcinĩ ate Moses ndio nikia kũigua Moses aigire mũthĩ acoke ate Moses ererwo acoke mũciĩ na gũcoka kũhũrwo Nitakuchapa kũnyitithanagia neo oi matigai kuhura thuri ma it's not funny mutiratwika wega oh god mundu nginya kana mone kuinuka Go TV value every day. Go TV value every day. Kenere na zizi Christmas, Kenere telenovela. No Kenere EPR, Kenere Christmas. Kenere Christmas, no Kenyashana na kiddies. Maburaini maya ma Christmas hihinya *423# kuri connect na guikara uri connected na Go TV na no shiringi 599 peke yake. Tumefungulia value hii Chrisi. Go TV, love it. Hihi ni wagete thayo na toro ni undu wa ngũkũni riu ndũgũthĩnĩka rĩngĩ nĩ amu kambuni ya Truvet Techno Systems nĩ kũreheire Pabana 40WG dawa ĩrĩa ĩthondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu nĩ ĩranina kaimana ngũkũni nyenje hamwe na thuya. Pabana 40WG ndĩrarakaga maitho kana ngothi na ndĩrĩ ũgwati ĩngĩkũrehera, ĩgucagĩrĩria tũtambi tũkauma kũrĩa twĩhithĩte. Ũrabatara gramu 10 cia Pabana 40WG wĩkĩre kuma rita 1 nginya 5 cia maĩ, ucoke uhuhĩrĩrie kũrĩa kwĩhithĩte ta itanda-inĩ, mathandũkũ-inĩ ona thĩinĩ wa cabinets. Ĩronekana na ithimi cia kuma gramu 10 gũthiĩ na igũrũ na thogora nĩ wa mũhuko waku. Ũhoro makĩria hũra 0740333339. Anytime is tea time. Anytime is tea time. Na mashani masha yusho mwega ni mashani ma Ellen Premium Tea. Yes, mashani magikiro kia iguru. I am so in love na maoma ginger taga uthi. Oh, rukwaza ru todo dikiendete iria. Yes. Strong tea, strungi. Yeah, I know ginger very sweet. Oh, my friend. Usoke na ukiguitheria ona gatimo kidogo kana rosemary kana kile wendete kuongerera in your flavors of your strong tea. Ellen Premium Tea. Kumasa share 15 grams, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams. Na let me tell you, yes, wameingia ukiingia kama country supermarkets wako nazo. Supermarkets mashani mashomeko, Eastmart supermarkets oigera ya River Road ya Mfungano ya Tomboya ya Getegera, Eastmart ya Kajiado ya Tara ya Mwea ya Gilgil Mwea Utalii, Stasio Karora network yaku mwira muthikapu wa gukinya. Silmart supermarkets sure the let me tell you, wona waigera korea mwindi mwausi, waigera Sam West, waigera Fairmart, waigera Guardmart. Wamepita kupita kule kwa junior wholesalers Githurai distributors aku ugatigirira ni mashani ma Ellen Premium Tea. Neza ithano na ndagĩka 35 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology. We mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 no wende gũthomera kothi cia ũrigitani, ũka Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ gũthomera kothi ta mortuary science, certified nurse assistant kana caregiver, orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, dental surgery assistance, healthcare support, community health, biomedical engineering, nutrition, science laboratory na ingĩ nyingĩ. Twĩna rabu cia kĩrĩu na nĩtũnyitanĩre na thibitarĩ iria itongoretie Kenya nĩgetha arutwo aitũ magĩe na experience. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Thank you. Sisi wote wengine hulia kindani ndani. Usho ni Paula Odia ze Korea, Switzerland. All the way from Switzerland. Wale wako Europe tunawapenda. Msoni saidia bro yangu atahiri please. Guy Margaret Njehia ako wapi? Kanyako higora mirago. Steve KE ako mitamboni. Shikoka mam akinyirete muno. Salimia watu wa maema hiyo usho ni Master Devi. Aha.
ona itho wa Dave agithikia rio ku mai mahio iyo na maigira kore Total Energies. Yes, Total Energies itha icio na waigira Total Energies hakuhi nawe uge urenda wiro wa Rubia engine oil iyo no wagwika service gari yaku ni uraheo lita ege imwe free. Wana wagura 5 liters ukongererwo 1 liter hivyo tu for free. Nikihita itano kira kirathie na mbere kana promotion ya Rubia beba offer. KCB marato irate atondo mena mobile loan. Station gitweteria ndeto yo. Yes, KCB maratumenyithia ati muturire ni urituhaga na ugabatara mbeca cia naihenya. KCB iri haha nigetha kuhe kihonia kia mahinda o mothe. Urena KCB mobile loan urabatara gukorwo uri registered na KCB mobile banking ukorwo kiamukira ngombo hau na ningi ni ukohota gucagura ihinda riria ukuriha runi rwaku no urihe na muthenya umwe ona kana mieri 12 na interest ti ya gukuhumia kuri we uri mwandike no uhote kuamukira KCB salary advance short term emergency loans kwambiriria ngiri 3 o nginya nuthu milioni urihe kuma mweri umwe nginya mieri 3 na toguo tu real time approval ni thini wa thimo yaku ya mobile banking urabatara kuhura star 522 hash kana uhuthire KCB app ku apply mobile loan ona kana salary advance kuma thimo-ini yaku hatire gubanga raini ringi ona kana kuyuria maratathi. KCB for people for better. We mwega muthikiriria njitagwo James Masharia CEO Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care nĩ tũragucokeria ngatho we muigithia nĩ gũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ wothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na ithuĩ mwena witũ tũgatigĩrĩra atĩ mũndũ o wothe ũgũrĩte na Top Care nĩ tũmũhete title deed. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩ tũrakũririkania atĩ ũgĩe na ũbacĩrĩri barabara-inĩ na ũkũngũĩre thigũkũ ĩno wĩmenyereire. Oho nĩ tũkwĩraga atĩ ukigura mugunda ugura kwi mundu wina uigirирiki tondu mbeca icio ciaku nducionete no huthu na riu tuona mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagundo Road ni 495,000. tuhurire thimu namba 0719 111 origi 0719 111 nĩ tũrakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Nĩ ũretha kambuni ya mĩako ya kwĩhokeka Famous Contractors Limited nĩ kambuni ya mĩako ĩrĩa ĩrĩ Ruiru Town. Aya nĩ ngũthi na nĩ mohĩgĩire maũndũ megiĩ waki wa nyũmba ta cia residential, commercial ona nginyagia industrial projects. Kũmenya maingĩ megiĩ Famous Contractors Limited nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo Wambugua Men na MC Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Beba, Total Rubia. Nunua lita 5 pata lita moja free. Beba. Nunua lita 5 pata lita moja free. Yeah, kange madere na wase wa sport. Total Rubia ndio kusema ukiwa road. Mamek distributor wauzaji wa Rubia. Kila mtu akibuy anairudi. Beba. Rubia. Total Rubia. Usiachwe nyuma. Ukinunua 5 liters ya Rubia, pata 1 liter free. Kimbilia yako sasa. Mbele iko sawa na Rubia. Right, thank you so much. Na goko nigwa Kameme kayo ka muigere utureterera muthikavu. Bili yangu yote iko chini anytime. Sasa ni Bishop. Matha ukimenyithio nĩ Go TV. Mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifidi itarathira kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mofira na cartoons cia ciana. Reconnect omothi na Go TV Value na ciringi 599 ukenere mahinda mathaka Christmas ino. Nĩ ũndũ mũhũthũ, hihinya star 423 hash kana ũhũthĩre my Go TV app ku reconnect kana ku upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Situchangamkie watu wawili watatu kabla askofu mkuu afike. Asanta. Pale online. Asanta. Na ihenya. Mary Wamboi anasema ako tuned. Mary Wawero. Saudi wako tuned. Mary Wawero ako tuned akiwa pale DCI Starehe. Asalimike sana wakiwa na Monene. Na asalimie mzee Swaki akiwa Korea Deya. Shiko Kamama anasema inside. Jine Kinga Juguna. Mawato ekirera federa by the way totinyitaga federa ciothe nĩ cia kutiga America na Kenya na rimwe UK. Iyo nĩ yako my dear. Eno ya Jane Kinga Juguna. Ene adiga ne. Kirinyaga rodo wako mitamboni. Twizy Lewis Karatina locked.
Ken Njoroge arauga niko tuned. Zipi Kimani akiwa Seychelles, Shiko Kenyash, Tabitha Waithaka, Veronica Kimani watching and listening, thank you. Na Seychelles wajua Kafagara alifika huko. Already ako Seychelles. Wow. Charity Steve akiwa Qatar. Yes. Jamie akiwa Qatar pia. Morashia Eko Dogotagwo kore UK. Na manya leo nituraka Wendo Festival. Ado Morashia rasa gire pesa hii. No ule rathomaga MC na hota guthoma Morashia. Araiga atia. Araugire he mundu atutumira mbeca Simon Marasi. Ekore Shanika Morashia we ekore UK na manya leo gutiri undu gitore uru turaharira Wendo Festival kore UK. Yes, 23rd of May. Acio tumeraga tene nigetha makahoya rutha. Mebange tene tene. Ni kinya ndo metagwa nganga magakiuma Jeremani. All the way from Germany. Na kama. Na Veron. Na dijua na araihu muno guka kugu wendo ga ko. Na bege ta go Jacinta marauga makauma Fraraja. Wendo Festival Korea UK 23rd of May 2026 gaini agotukinyaniria. Amen. Na Sherika aya urenda kugatuika from manager goko. Any, why not? Yes. Any, please. Morashia ikawa kaka mamwira. Haya, Ann Lynette Thamara ko mitamboni. Kennedy Njoroge. Yes. Mudogo wetu Ruth Favor Blessed Ethiopia. Wow. Thank you Ethiopia. Anita Wanjiru akiwa Qatar. Qatar wanaweza wote na salimie njao. Merirongo akiwa Ishaweri. Ruai wako mitamboni au ni Ruai Water Supply. Anders akiwa Kiangai. Honorable Rirango Kibe. Tamasha Toto. Asante. Rona mudogo wetu Josephat Maina. Mudogo wetu Standisho nane chairman wa Fresha ako mitamboni. Alice Wanjiko Njenga Saudi. Benito akoragwo kore kwa Odibets. Wow. Beni Jamo. Ketu Wakiasha akiwa Lebanon. Rahab Kairo akiwa Nakuru. Jakufu Mola inakiwa Nakuru. Niki Mundu rangenia. Peter Moura UK. Ai. Magaigwa muthuri gwetwo audition ya kugeithia. Audition ni Sheimani wa Fresha. Sheimani wa Fresha. Araiga mitambo-ini muno. Wageithika muno Mr. Ndisho. Ni. No getugeithanirie muno wa Fresha. Ni natugeithia arimi. Yes. Ni. Na iria na everything. Thank you. Manyaro era wa kinana ni ukire. Muvuto arekerete oreta thinai. Ari muthaka muno wa hoiti. No kumore sawa. Araia na karaithi. Rugoro iga atia. Heru bodrigwa misete kuigua. Wajasari onake twere nake around 5. We nake ari na muvuto wake. She was very smart. And then she was in a very nice dress. Everybody na torio kuona twe sawa. Dire na ruga ino menyereire ori. Ndone muvuto sho ndone bisa anya. Ndone bisa anya ari smart. Niki ikasamaneti nayo. Wani kiurona maundu maria moru. I don't need anyari. Guy, are very smart na muvuto wa hoiti. Jai. No demuona na hihi. Pit look, pit up. What are you saying? Very nice. Muvuto wa hoiti. Very nice. Ona igotire ria hoiti. Na kirato kia hoiti. Ndake hana mundu ari ode kuna tari muraika. Uga tumeenda. Wanja sali Dira girete no isi wanja nesianema Aria na tengu hondo itore tidekaga Neru wanai hera nienda na heto kerio Nedo sia weini oyo wako ni wanja nyinaga Nedo sia weini oyo wako ni wanja nyinaga Nekorenga ya korone ni wanja asari Uhagera ya keringe gari ananganywa Kamenyo ria dosia pase na jokerera Nane mamo akiwanga yorara gene igoto Nane mamo akiwanga yorara gene igoto Atena wakinya Narandio kuona ndio sawa Dire na orunga ino menyere iorega Merage Uwa maigiri osio tiondo
nende moire wanjathi na iguru ni orere nende moire wanjathi na iguru ni orere Joseph wow to Empire Kiambu Road nende ragera Volvo Yumala wala kwanga dira otari ange amuine kwa era wa kwanga oegeria Dona sende oikera na nende Yeto sigoni tongore no ya kweka inama Yeto sigoni tongore no ya kweka inama Nende tukuma na gya muno wera inyoyo wakwa Amude mosi alise na itiga tuneye njwere Ayange mosara makande hamanudue Isingi kanya kagera ngamatiero ngai Isingi kanya kagera ngamatiero ngai Nina wakinya Ndio kuona ndio sawa Dire na olunga ino menyere iyo wega Merage Ugo megirio siotiondo Nende moreire wanjathi na iguru ni orere Nende moreire wanjathi na iguru ni orere Gita wa skrebo na ngindori Ori onyere Ibya Richard wa Links Furniture Tena mege gora inena mare na ruoi Adi magweta nenya kenywe tu magia ndeto No ene wa thino ore agero thino Ore magare moru ore agero thino Ore magare moru ore agero thino Gotire mondo tare suke wake thino Manore kwe arioro tene mata na nyumania Nende kodere tuana kwa mana dhayo Gejero pure kwa mudhurio na itare na irema Gejero pure kwa mudhurio na itare na irema Ina wakinya Arandia kuona ndio sawa Ina mekere ikiorera Uwa maigiri osio tiondo 1, 2, 3 kamata Wajamere ona ithe twe sawa na ukere ginya nyoko twe sawa turi okuo na usalamie yeye sana mathaa riu ni magukura by the way iyo twakeihura ndege ni yahingwo mirango ni ru guthie riu pilot ni auga andu ni moho micibi agututaririe ni matwira twambata rugongo mungeigua ambulance na mungeigua nyamu ikiharuruka ni twamuonia hari mukuruta mihuko ya parachute hari mukuharukia moko guo muguo mai nao twe sawa yes riu gona gikinya uguo ri nyamundu kireke pilot akingire nigetha riu maundu makorwo me very good and very nice give me my notebook ati hona gikinya hau tukugwa mbere yaku muigai akeina and now ladies and gentlemen thank you for the honor of allowing me to introduce to you one and only Kaimbaga 001, Priesthood 001, Doctor 001, Joey 001, the God, P-Master 2, Zabu. Get me three. Gen Z 6. His Grace is 001. His Eminence is 001. Wagare is 001. Maina is 001. Yes. Baba Wakiri is 001. Modowa Wageshi Senator is 001. You can now have your seats, guys. Ladies and gentlemen. Yes, get your pens and books ready. Yes. And now you can have your seats. And your handkerchief. Put your armpits a bit high. Up like this. So that the therapist can massage you properly. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie higo ciothe. Onana Yesu roka. Uroka na njira maitu maria. Ehe. Muthikabu ni ukite wega muno. Ehe. Thiri ni ngemi.
ndina o maundu meri na niwe nie ndire uru na mwana wa ngari onake tondu nie ndi supporter wa number 1 single mother number 2 ciana cia single mothers riu unginde tumenane riu tutikananaririe ni gucinura ciana cia single mother kana kuhuthia masingle mother kuhiana tungishunia na kuhuthia single mother that one is a no go zone kunta kuhutia roja no riu ona ngithiaga uguo no nyende kumenya atiriri wa ngari one ri ari goko 2 weeks ago agitiga njira to lift-ini haha nie ni ndirathie thi cia nanja tigiti niguo uyu na ndathie seminar ya ikero ici ngai aratuheire no muthoni ikero ici wiro wa andu ni muritu muno wa ngai kiuga niguo ndadi ikero ici turakiririo ni ngai cia kundu gugwitwo archbishop yes kiuga oh this is very good oh my god is amazing god has been faithful kidogo mani ndirona muthikabu munene ona kabade muone na muigai kana eribo kana kamoko samido okore rigoti we monoriku owe tetera we monoriku na rikoro madam monete na dibul na rikoro ndira monete na karango na rikoro ne mati Janet yes samido reke gwire my god nire ore mucio utekire daria ukuneka guoko na uneka gogoro nejiguite horo muingi muno uria we na team master mukurito mukiruta wira wakwa muru na gerwo muhindo mwanjiriirie kunjerekera na mugitangatha ati ndi ngemi ati vitari ndi ati seminar ati genda kora ndathi seminar ati ya Archbishop yes riu rira wanjukiriire ri no papa na githetigwo wanjirire ndia kwite uge ndiri wokore ndiri munene wakwa no nginya nguhingice nyoneka imi nawe wakura nari ukugana ng'ombe itu ti ndwaru nake ngai ri ndakugweteithio kahinda haha ndaro wanjukirira maundu aria magukoraga ni ndi kuvuri ngeigwa no wahiukirwo muranga utiranywa tia gasi handu petro-ini Kyoria report riri ateneke kama itu nyinyi nikeka endo yake oe irogaja akameme oachokerera akihurio riu nike atu ari ndi kugajabia bishop ona ndari kondo ateke murwaru ndari Israeli ndari India ndi murwaru kindu haya bugi ati save riu natuleta save samido immediately rimwere gaso kiro gakore ni ati ni oyo aranywa tia gasi na aranywa petro-ini gitukania combination ya petro na ukinugira gamu ya petro uguo na tia gas na aranywa gamu Julia Gaine gakora mundu hau tia gasi na petro mukiweka kana tia gasi na petro tia gasi na petro what a mixture yakiweka kehuro kari ati ora gamukora giroka imunyitere teri ndo bacoke teri ndo kabero chokati igakora haketo mai mama ndakira go ndarora ngigwene wanjariria yuga he sawa nduri na homa ndurakorora na ni hau ndari ri riu ndakuhithite nigetha ndukanyime rutha tondu maundu mau mari makuhobanirio mwathani ugikora ngemi ni ndiathite ngemi ona ndanyitwo no muthuri njira atiri itho androka thi reke ngumagaria hanini ucere nejirite maita maingi mbere yo no nukurika ndari na instructions ya ndagitari ndikafly no ndagitari na koretwa ngiri akanjira no fly nginya nie mwenyewe na itari ndege yes no nyumbukio ningienda ona tusia githekera to ndreta rijiri nyumbukio ria gwenda no ndagire tukuthi na lift na ngarira tengera urathikiririo nginya ni engineer Mwaura ni araguthikiria na njoo ni akwire mburi ithano akira maina wari muru by the way no muru na ithano na engineer Mwaura na ni ara graduate ena masters na kana ni permanent head damage either oro not this cia kwanjiriria ucio ri cia iria cia iguru ndangigira graduate atanete mburi no
no nginya mbia tunengere polisi tu nicio turari hinda riri yes ni ndakinya hau ri ukerwo thoni twamba tumbuke muthuri akimura ndresa wake njira tuingire ndege ni ndamenyaga nä kå tå rathiä twä kå u mwathani tondå manjätä passport getha visa nä twakinya hau nä gä tio hau hakå neana nä ho maneanä gå coka gå thiä ngä twarwo hoteli ngä coka ndaikara ngä må ria gå tirä irio ta cia Kenya ndä nyama ta cia Kenya ngä rwo nä ngå twarwo harä a ndatwarirwo atä nä nyama ndoka kå rä arä ondå cia sabo rä ngä må tumia må Nigeria hau oria atä rä rä have they come for Saudi check Saudi check ngä Saudi check ngä oria thuri aya Saudi check nä kä kä racekwo Saudi makä ihenia atä rä rä gå cia maroria DJ arä mahå ra Nigeria ciä maå ndå maingä ngä coka ngä rwo atä rä rä tume haha he handå hangä å kå horera no rä o kanyama kangä ngä ambatio stairs ta haha hanä ndaikarire å guo rä ngä ona må ndå na ndegå njå makä makiuga diburu rĩu rĩ ngĩrorera kabalkoni-inĩ ũguo ngĩũria athuri diburu no eha nĩ ũrĩkũ nĩ ndio diburu acemani nake we njoete nĩ anyona ngĩtĩ ndamuona ngeni ndarĩ o fan wake ndaugire diburu no ngĩrwo akinjira aikare hana ni ndiburu okire tena na ikarite hareni na ndaranjira rä ndiguire ha ngimenya tithero ngihingo itari gwa mutego-ini Samido ngimeria gå njirite nyama cia Kenya nyama ciha makijira guo no andu itu mageneirie muno akenire muno and let me tell you those people loves us Kenyans there ukimenya ndo guikara ha ka VIP ringi hendi emire hau na security could not walk out no nginya na ndikara kimenya cioro ciha na remena niere ni mangabite muno ndikone uru to ndambite gutukoya ndimatigire kirumi ndakarite gicunguruma kemero kwa kenda na 107 ndenda kumatigira kirumi na mahithite kinya passport ndigicoka na merite guthio le airport makijira ehe mwao eribo hau no ngwitagwo kirako makijuria tiriri anake ane yorerete ni warerete Samido akorwo fie muthigari mwara bila guka kanitha na ni karire hinde nene ane na charges cia huranaga nacio tumete kumwe no agwito jororoko mini wakwa kwa mami ni kaibaga wakwa ni jororoko wake ni jororoko ni mucirika wakwa ni muthigari ngena ni mahitia mari kuma maguko ikara hau no goikara ngimera thirwimbo magithirwimbo tondu ni mamenyire andi mandirwo kunjita hau hau no ndageitheirie andu na ndenda gukwira ni maundu mau magokendererwo ni andu ndimerigite tene ni ndiui nginya ndatirire nginya maithori ai ni ndakenerirwo guo tene mwaka 1934 thutha wa irua rĩakwa ndĩ kiumĩri ndakenerirwo andũ mai arokĩgane mũthuri makenire kwanja ndĩkĩmere atĩrĩrĩ na ndĩna ndũmĩrĩri ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ningĩ mbunge makijuria roiga atia ndibona roiga gikuyu kiendane noguo mumete ri mumete gweka atia kwa Samido ni Samido mukire gukenera ugu nugo motha makiendaga nitirira ijana ici onanie akimera ni muhothaga mwetio kindu ni karagwe na murwaru ri no inyu murutaga twamwetie mugitoke kanitha ri no inyu murutaga woka Dubai jaga kumugeithia haria muri tondu kiendera na bia cia nyuno yo mukio tothagira na M-Pesa na mahothaga meko magikena muno na magikijira turithie nawe na ndui ni kana ni ndeto cia kihukiri ugu igithie ndeto itari njaga tondu kundu kuingi ndirathi ngoria he madam ngoria kamwa merire atia ningi kawahikire Jesus ugu ntabucie ni muthiru uyu tondu lakini hatukuria madam wako salimia madam kirudi nyumbani were kaima wewe tikaraga ku uwe kati otheri orojo tondu ndeto ne thiu muno tukirudi Kenya salimia madam kirudi kamuria mrani bebeti karirika no remwe ni mathaheni ndenda thina wa gutariria andu hau Rogers ari manyina kundumira thuri ndwari mote na arika imukinyeire imukinya Rogers Ara tu teno karagia hamwe bakwera gate wacoka githio ngeithie madam na ngĩmakoja madam hana atia umuthi mutire kamagesa mutinoka na kamera ni mutinoka na madam hindi ngĩmoka nake
horo cio no hinyiririe ngoro yakwa muno by the way niguo mafans maoperataga mona gathemba kanitha mamuragia bebeti na ni manyona K-Fest manjoragia gathemba meciragia tutindara hamwe na turaranagia kumwe riu ndiure tugeka finally akwire atia njira ugoka nake ngai habu tugoka tuikare atia tugaikaraga ku marecia nginya mukawa makoya rumu imwe chune thina munene muno mbere yakwa hena bara nene muno ni igacaine na muno ani tifatho mwe akawa ma baraka Papa leo murata witu wa banana moho mashabiki iyo ni ruga yao mona gatonya mamuragie coconut kogo nake no ecirie terere kono murutaga wira hostagwo ni mundu gwitoga themba ri ungirorio gathemba roka ate urigwo hikai marecirie ndi wa mwena imagine hau ni hathiaga uritu muno tondu ni ndirona ndu cio kihinyiriria no ono rumuro gikaro kiragirwo kindu ni giaku na nginya ndukagea ndio imagine atoragio saimweha kavanie imagine kavaorio ni kavanie njoragio baby top uretio kata ugwikata ugikata ame athikana ngo ni oragio agathaia ukarigo ni ni era jerigete nyothe kumuna ntawiki igiri kana ithatu no bado still kura maranjira ugo wantaru nona ha ndina murigo wi ha na murigo ndani ni mundu na anengera kabasha gaka akayata urahera madam ngurehere reka ndito ni salonist wako kura thiaga salon na Tresina atuikite thiga thondekwo ndwara ndio ngurehere we mwene wow we mwene haye ni complimentary ni Korea Rinslin Executive Baba and Spa wow Mebly Rinslin Baba and Spa yes haya leo ndamura atiriri ndamura waira ndamura massage na body scrub na body wrap koja rĩu marauga hau massage ri nĩ ũroneka we need nĩ mahinya ngĩtwo nĩ thirikari ukoneka uthie massage moto marajoria kena disiko maza ati warugama andu tia gas makajo etiriri koja hendo ndari Dubai ndorogio na macambiki maku etiriri kai bibi topa kinyira kuhurugwo nĩ ndutaicio akinyira hau atia ucio no baba na komira amwe na raikaria atheru tia gas cia iria cikagerio icoketio harĩa makairekerio mutumia handu cikerio andu ta baba no haithiru maundu ni mangai oh thank you so much Linsfin Baba and Spa oh thank you for the voucher mena ndwara cianyu mena mwena Tracy nake sweet master ni kwenjwo especially nderu manaragera nderu-ini nginyekwo kaundu wow ni uri karibu sana mundu roka karingi na githe twatu tukuthani ugu rengarenge nigetha ngikurehere news iria ndina cio oh wena maundu ndina maundu mwathani megie muigai wa Njoroge tukiambiriria turanjia aracambia eripo turajia na muigai timaza turajia ko muigai Ribono thite kuhitha Dubai atwarage ngwendo ndwagenirie muno ha ngetha tuigue mohoro ndindi ndakora handu harahurwo ngita ni andu acio ndari hindi ya maikorwa ndakorio twandikitwo gwa Queen Jane nake na ni endete muno guthinani no rita riri ria thutha ni ndathi ndigwa wa Jane akina ndakorwo handu mari ona Samido na gatutura ni mundu wa Garitani kiria kiangenirie ri ni ruboru makina tondu ndoka kiumbe koine karia ngigwa korwa atiriri ati Samido ni maraya Samido ne mara kiria gai na kesho gekuga Samido tima na niyo mara mucokeria njuri kamuthigario mumeriru atia renda mirera meria muririkani ono mufitha wa borithi no fingwata nacio Dubai no mutigakira Jomo Kenyatta inyuĩ we mwenere akioya ngita akimera karango ne ma na magicokia karango makoria ewe makamera we ni maraya karango ti maraya ni ndiguo maica makwa ni reke tuthome mohoro atiriri nigutuma magiza ka Bishop wagoroka auga musirikani athuke kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Kenya will not become the Singapore quote in quote imagined by the current regime if that entrepreneurship and Rutobotomish continues
and is left unchecked. Badala ya kuimprove ile NHIF vile ilikuwa inafanya ile kasoro ilikuwa nayo, sasa imekuja ingine ambayo inaibia wananchi na haifanyi kazi. Utina security njega, fagine nyingi muno, johine nyingi, kwa tikwega muno. Sina citociurire maundu-ini ma urethi. Oma, weigiririku no shamba. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni huko igetegwo na itate haria cionerwo cigiikia na noguo athuri maracokereria magiri na no mogururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Kiama kia Jubilee ni githiite na mbere na gukinyiriria ati mari thutha wa Dr. Fred Matiang'i na ameba a kiama giki magakumithia aria makoretwo makiagira kiama giki kiene. Rose Mwangi ni aratamburukia. Atongoria kiama-ini kia Jubilee makiariria mwena wa Thika matongoretio ni muikariri giti wa kiama kiu kaunti-ini ya Kiambu George Mara manyururitie arunao a mung'etherano aria makoretwo makiagira kiene kiama kiu na kuga matikwenyenyio. Ameteuliwa kawa kama deputy party leader wetu na pia amekuwa nominated. Sisi tumemkubali awe kama flag bearer wetu katika chama chetu cha Jubilee. As simple as that. Sasa nyinyi itakuwa ni wajibu wenu kutuunga mkono. Na tikwega imasevi kwendeka na mutiende adwaya ni ete tuwikanige na matigirire ni mage no horo wa ukidirika na rayo ni mundu ari na anywe na hone nigetha rucio ahote gwika maundu marema. Tungatiri David Kariuki Ngari mwena-ini wake endekithitie atongoria kuheo mweke wa kwiiturura na kwendia cioneki ciao kuria miario yo inyititwo mbaru ni muingi wa Thika. O mundu endie sera ciake na torore no ina sera ilia njega, si ndio hivyo? Na tukiona mtu akona sera mzuri tunasimama na yeye, si ndio? Saa hii hapana siasa ya chuki. Tulipigana siasa ya chuki tukachaguana na amukusikiza wenye watu walikuwa wanasema wote, lakini all the time listen this side and this side na jaji mwega athikagiriria miena igana. Ukarora mutongoria na wira uria arutite na track record yake guku mwena wa Thika gutire maendeleo marimoka. Andu aria othe matwathaga kana maheagwo ite maimaga rugongo ruriku, no andu a rugongo ruria matiikaga uguo. Ciana ciao ciathoma ciathie cia graduate moka makaheo wira thini wa county government. Hii United Opposition musiwe mkiongea hapa kwa makanisa, muende huko mashinani mtafute kura. Meme kauka muingi Thika njitagwo Rose wa Mwangi. Irita njira ya guthara mbeu njithi na kung'ethanira na njohi cibango hamwe na dawa cia kurebia kaunti-ini ya Embu. Riu ahunjia ni manyitanire na athuri gutambia kirira kia unduire riri mambura ma thiguku ya Christmas marakuhiriria. Macharia Mohammed niwe wi kaunti-ini ya Embu. Itajire ya gutambia kirira na unduire na guthara mbeu njithi kaunti-ini ya Embu. Riu atungatiria makanitha matiganite ni manyitanire na athuri niguo gutigirira ni macokia ruwi mukaro. Umuthi turaukite itogire guku Kiriari nondo ni turenda gucokia wagiriru uria watwire wa gitene uria andu mekaraga magakura wega magate aciari o ene makeva gitio magacoka makaiga micii yao egekara wega. Koguo tukona ai wega gucokia kirira kiria gia Kiembu kigwatanite na kia ungai. Koguo turenda kuthio vandu vonthe na twiyariu na andu tangirie mwe na riu andu engi muno wa guku Embu na nginya mbere riu mai na interest ya tuthie matogire na kanitha tutinge tuika twinja ya unduire witu. Koguo voro wa kuthondeka unduire wenje ya kanitha ucio nkora yukukosa muno na nikio tumite maundu mengi mavitana angorani anake ndeke kana kia kuruta ne ngurubu arathondeka kiono athino avikania na kwaravikanirua na nivo kuona micii mingi anake ni varaganite maravikanio muthi ruci ni matiganire mwanake wa ciringi ciake gana rimwe wanakaria na muka araria kimurani na gucangire ciringi gana mukaracie. Matongoretio ni muthuri Elisha Mugoka Ruguti na bishop wa kanitha wa TCCM Mujaiga mugite mbeu njithirire mitwo ni kuramata micii thutha wa kurira njohi-ini cia ibango na dawa cia kurebia. Nundu ni tuonete uria ciana cietu iraurira njirari ikanywa njovi muno igata micii na engi muno makeuraga na tukona nginya viki mengi muno ni makuite. Uburu wa menyuira njovi no rehete thina piu urona ciana ara maramire cukuru igoro umuthi ukithie na gukoma njovi itagiririte
tweno nwethire angikorwa thirikari wetekire kunyitana yuge gutire njovi gucoka kunyua muthenya andu ni makarutera muthenya na bururi no wagire batari uguo gutirenga rucio rwa na ketutiri mwambiririo wa tafarire yo iria yuikaine ta itogiria muwebu Pastor Rutere Musafiri ugite mbeu njithi ni irorira mataro ona thutha wa kwirutira kumacokaniriria anake anini ni maurite tondu kwina maundu wa yuthi mareka kana mbeu mbithi mareka magakorwo ni maundu mena magigi nginya mbere ya society ndizi ni njire ngiri kutugutumira getha yuthi makorwo makiyumiria guka mathomithio matarwe ni maraura ni mataro ngiribotera Kameme Kayuka muingi kuma kanitha-ini wa TCCM tauni-ini ya Kiriari gicigo-ini bunge kia Manyata ni njitagwo Macharia Mohamed. Mathina maingi ma meciria maria maragumira handu na makiria arume maraumana na maundu mangihota gwithemwo na kurigitwo kana kugitirwo one kumana na mirimu mbi uria ni munyitite miruhonga-ini rwa buiguithania ni ruo mediation thiini wa thirikari ya Kiambu kana thiini wa kaunti ya Kiambu akihithuria ate mathina maya ni mamwe ma maria maracungiriria kuongerereka kwa ndigano rondo mwe na ngui cia kimucie. Mathina maria turareherwo guku micii-ini ri kaingi ni athuri na atumia ni mahitanirie ati muthuri ri ni arimwo ni maundu tondu ringi na ringi ni anyuire muno kana ringi ni arwarire cukari kana ringi no merwo moke mathimwo ri ndiramenya niki gituma mareka guthimo na nio makwite mburi ta tondu ria muthuri eremwo maundu-ini maingi especially ma bedroom we mwenyewe ni kwajia kuona tarameno na tikumeno kana ke muthuri na mutumia nake ni arigwo mundu turateithania ati anake riu ukona mucio ucio ndugikara andu mena gikeno na gwikuhanira akona mutumia athie kurimia handu akona uyu ri tondu ndirahota ri no kwathire kuria rume na ti kwerume athire kurimia one mutu. Na ucio ni muthia wa mohoro ma thaa thita kuma guku gwa Kameme Kayuka muingi mohoro mangi ni megukinyira wona cihanda thaa 7 njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka muingi wareherwo ni KCB Mobile Loans. Agikorwo akaunti yaku ya KCB ni koretwo ikiruta wira kwa ihinda ria mieri 6 register mobile banking na ukorwo ukiamukira roni ruria ungirehana muthenya umwe o ginyagia mieri 12 kwamukira mobile loans. Download app ya KCB iria njeru kana uhihinye *522#. KCB for people for better, regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme we murutwo urarikirie kirathi kia form 4 nori muci na uri na itanya ria kuingira college Petans Kenya tugikurehera karada usikae idle campaign ni turakuhe mweke wa guthondeka muturire waku wiyandikithie umuthi uthomithio kothi ya utereva computer packages customer care na car maintenance Kiambu twe Petans Plaza Ruido tungetheire stage twe Gongu Kitengera Rimuru ni wa Malema buildings Juja Gatodo Muranga Weteithie Eastern Bypass Kamakis Kangema Olkarao Engineer na kuge koigi thimone 0705050504 website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Krisina za mapema na Mungu Kinjo, jiunge nasi tumefika Salasani, usibaki nyuma hii festive season, tukipiga sherehe ya miaka 30, wakati wa kuomoka na Mungu Kinjo ni huu, unaweza moncho kana zawadi kuu, kila siku ni vikombe, mabags na matisho, Mungu Kinjo tumefika Salasani, kila wiki ni mabasi, mablender na mwavuli, Mungu Kinjo tumefika Salasani, jishindie fridge ama washing machine, Mungu Kinjo tumefika Salasani, wakati wa kuomoka na Mungu Kinjo ni huu, Mungu Kinjo tumefika Salasani. Celebrate Christina Sisi, lots of prizes to be won. Mungu Kinjo, celebrating 30 years of building with you. Imperial College of Medical and Health Sciences agikorwo kioneki giaku ni gutuika murigitani wega to ithuona ithu tungeguteithia gukinyaniria kioneki giki nginyagia hindi ria ukahumbwo thumbi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences kuria intake ya January 2026 irathie na mbere campus-ini citu cia Thika na Naikuru. Kuhoro makiria cera rurenda-ini www.icmhs.co.ke kana uhure thimo namba 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Ni thaa thita
na ndagika 16. Mathaa ukimenyithio ni Petals Driving School and Computer College. Tugikurehera Car Runner Usikae Idle Campaign. Hinyurariguo ukwambiriria ha ne kothi iriku ugwika kwamba muthigi wa muturire waku kuma urekie form 4. Petals Driving School and Computer College niwe twetereire tusherere Naikuru Sokoni Plaza, Eldoret Saito Center, Nanyukie, Mwea, Kirogoya, Mero, Chuka, Govo. Share our Facebook page, Petals Driving School and Computer College, Kenya. Tohore Ezimo 0721 328383. Njĩtagwo Joyce Wanjiku wa Kĩnuthia kuma Murang'a Sabasaba. Nĩndatũire ndĩriragĩria kũgũra buroti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiiganaga rĩ ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ maguoya wakwa mũnene warĩ mbeca ciakwa itikae kũra. Nĩndoire ikinya ngĩthiĩ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ĩrĩa njagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ngĩgũra mũgũnda. Nĩndagũrire mũgũnda o wega makĩhe title deed na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mũgũnda turakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kagudo Road ni 495,000. Tucerere Royal Town Greek Towers kana Rwai Plaza kana utuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555. Top Killers ni pilau kana ni wa gutherukio kana ni mucere fry Jamii Pishori rice uyu niguo mucere kuna ukuritio ugathio no gekirirwo bagiti thaka muno ni murimi mwenyewe direct kuma Mwea na riu ndeto njega ihaha thogora wa Jamii Pishori rice ni uhoritwo ithanwa thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 urenderio na ciringi 999 handu ha ciringi 1,450 ukahonokia ciringi 450 kumenya maya na magi maigi megie Jamii Pishori rice no rio ngihotanira mikahuro ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ni urateo toro ni Google ni utuko wothe ona kana kugio ni nyenje thuya na tutambi tungi tuinge gwa kuriko kihonia kire haha Pabana 40WG kuma gwa Truvet Techno Systems Limited ni dawa yuraga tutambi kaimana na ni njega makiria guka ni tutambi turia tutaiguaga dawa tutambi tutingihitha gwaku mucirengi Pabana 40WG eturitaga kuria guothe twehithete nyumba-ini gwaku ni tukigangara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ni thaa thita na ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni Ushindi Bazo. Taririkana Christmas back in the days ciana ciurite mucie gikeno mitheko ithako kurugania na gukiania ndoro mahinda maya mothe Ushindi ikoretwo kuo. Thabuni wa Ushindi niguo thabuni wa mbere Kenya kuhuthira enzyme technology ĩrĩa iteithagĩrĩria kuruta gĩko gĩothe kuma biro o nginyagia gĩko kĩrĩa ciana cigiaga cigĩthaka. Ulisikia wapi? Kama Thank you so much. Hai nigukire wega guku tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kayo kamoinge Kameme Kayo kamoinge. Thank you so much. A very good afternoon. Shiadete wega thaa thita na ndagika 19 ni ngatho ni undu wa kwenda kameme ni ngatho ni gukorwo wetereire gukorwo ugitengera massage ukiheo therapy ni the one and only. Oh, you cannot just say the goat. He is who he thinks he is. He is the goat. Turashokererio riu. Merry Christmas kuma kwa AMG Realtors. Christmas eno tomugunda tuturakwenderia turakuhe mburi eni wagura broti ya ciringi 500 na makiria tugakuhe mburi ya gukungwira uri na family yaku wenyitere broti yaku na ukenera mabura ma Christmas na bonus iri na shama weheke ndukahe tukuone ofa eno niamu mburi irathie guthie kwaraniria na AMG Realtors urathimo 0796888555 AMG Realtors on land get a goat celebrate Christmas the smart way.
Tũngĩaria cia mũtu wa ngima, ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavashi wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o ndarĩ cama, nayo chavashi ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wetie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Kameme Classifieds. Rĩrĩa ũrabanga mwako waku, cagũra mũruna wa kwĩhokeka. Famous Contractors Limited maheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ woka nĩ waki wa nyũmba cia gũkombora, nyũmba cia biacara ona makambuni. Famous Contractors Limited nĩ matambũrĩkanĩte nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩki wao, wĩhokeku na gũtigĩrĩra atĩ nĩ waiganĩra rĩrĩa wamũkĩra motungata mao. Magwakagĩra bungalows, mansionettes, apartments, office blocks ona nginyagia commercial complexes. Marĩ na makĩria ma mĩaka 10 ya experience thĩinĩ wa mĩako. Macerere Ruiru Town CK Building, second floor, room number 124. Kana ũhũre thimũ 0726 727 703. Kana ũcere nenda-inĩ ciao cia Facebook na TikTok, Famous Contractors Limited. Happy holiday! Happy holidays indeed. Goko nĩ gwa Kameme Kamwige. A very good afternoon na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Tea Master. Tũgĩcokereria na His Grace His Eminence Ndagĩtarĩ Archbishop elect nĩ ngwamba kũrĩha biru igere na njere Paul Wanyagia aratũthikĩrĩria wĩra-inĩ. Na ithuĩ tũramwarĩria twĩ wĩra-inĩ. Rĩu agĩkorwo aratũthikĩrĩria wĩra-inĩ rĩ, akorwo hinya rĩ supermarket rĩ, nĩ arauga ndĩkambe kwendio tondũ nĩ aratũthikĩrĩria. No hinya. Na ithuĩ tondũ tũramwarĩria twĩ wĩra-inĩ rĩ, na ithuĩ itũ ĩgũrwo. Anyita. Mũndũ arore supermarket yake. Wanyagia aratũthikĩrĩria harĩa rĩ. Wanyagia ndangĩhota kũruta. Mũrembo aratũthikĩrĩria rungu rwa ngari garage. Agĩtura kũrĩa Karioko. Wĩra-inĩ wake na customer. Yes. Nĩ aracira mbai mũretigana na ngari nĩ mũgũcirehe wake rũmbo-imĩra. No we. Na ithuĩ tondũ twĩ gũkũ wĩra-inĩ na ithuĩ twendie kĩrĩa twendagia. Nĩngere multitask. Ndũkĩhota kũ multitask Wanyagia. Ũthikĩrĩrie na wĩke ũndũ. Ũthikĩrĩria customer cia mũkawa. Na rĩu ndĩrenda ndĩrambe ciĩra ciambĩire ngima ya mũtu wa kabagara. Tarũgama hau Wanyagia ona nĩ ũrabatara kũrĩa. Original Premium. Waigĩra supermarket yoyothe nene, kiosk, supermarket nini, mini supermarket, distributor, kiosk, ũkarĩa ngima ya Raha Premium Super Extra Original na maũndũ maku magakorwo me very good and very nice. Galana araiga atĩa? Galana no maratwĩra atĩ Galana Energies no ĩrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 25 ya kwendia maguta ma ngari na gũkũria akenya. Rĩu nĩ marahingũra honge igĩrĩ magĩthiĩ na mbere na gũtambia ũtungata wao. Kana tarĩki 11 Dithemba nĩ marahingũra petrol station njerũ kũrĩa Kagio Town. Jumatatu tarĩki 15 Dithemba nĩ marahingũra rũhonge rũngĩ harĩa Village In Road Marũrũi. Mĩthenya ĩno ĩrĩ magĩkũngũĩra mena offers. Andũ a mbere a ngari igana rĩmwe gwĩkĩra maguta ma 2,500 gũthiĩ na igũrũ nĩ makaheo voucher ciringi 500. Andũ a nduthi igana rĩmwe gwĩkĩra maguta mũthenya ũyũ nĩ makaheo voucher ciringi 250 na gũthiĩ na igũrũ. Na ndereba wa 25 gwĩkĩra maguta mũthenya ũcio gwĩkĩrwo full tank. Ndereba wa nduthi namba 25 mũthenya ũcio gwĩkĩrwo agaheo full tank. Na nĩgwakorwo na discount ya ciringi 2 mweri ũcio wothe. Galana Energies marauga 25 strong, keep moving. KCB. Na KCB maratũra rĩu ona wabatara ngombo, wabatara ũrirwa na ihenya, ndũrabatara gũtinda ũgĩguthũka bengi atĩ ũkare raini. Aca, rĩu ũrabatara gũtũmĩra KCB mobile loan. Ũrabatara gũkorwo ũmĩdownloadĩte thimũ-inĩ yaku, kana ũtũmĩre *522# kana ũhũthĩre KCB app ku apply loan. Ũra-apply ũkaheo salary advance kuma thimũ-inĩ yaku. Hatirĩ gũbanga raini rĩngĩ. Aca, hihinya *522# kuma KCB nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo hau ũrĩ. Galana Energies ndakũrana marahingũra honge igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. Kana tarĩki 11 Dithemba mahingũra kũrĩa Kagio Town. Jumatatu tarĩki 15 mahingũra kũrĩa Marũrũi Village In Road. Na mũthenya ũcio kwĩna offer nyingĩ mũno. Andũ a mbere igana rĩmwe gwĩkĩra maguta a ngari makaheo voucher ya ciringi 500 wekĩra maguta ma 2,500 gũthiĩ na igũrũ. Boda a mbere igana rĩmwe gwĩkĩra maguta makaheo 250 shilling ya watho voucher. Wakorwo ina namba 25 gwĩkĩra maguta either wĩ nduthi kana ngari nĩ ũkagũthwo full tank. Na mena discount ya ciringi harĩ maguta mweri ũcio wothe wa Dithemba. Very good. Nĩ thaa thita
na ndagika 25 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology murutwo we urikitie form 4 ni uretha college njega nginyaniru na njitikiriku uka Jordan College of Technology Thika uthomere kothi iria iguguteithiriria kuona wira Kenya na nja wa Kenya. Guku ni uguthomera kothi ta journalism and mass communication, electrical and automotive engineering, food and beverage, plumbing, catering and hotel management, tourism, hair and beauty, fashion and interior design, ICT, secretarial, computer science, business courses, medical, short courses or domina driving. January intake ni rathi na mbere. Tuhulire thimu kana WhatsApp 0723 111 999 kana uke kampazi tujero ya kisasa. Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Thank you so much. Negokorowe kamemene, our diaspora fans, our silent listeners, our fans Kenya na Kenya, bless you, we love you so much. Go TV wanasemeko Go TV maratwira nigetha wa upgrade hota gukenera cartoons na ciana ciaku ihinya *423# kana download my Go TV app rumirira makinya Go TV value ni shilingi 599. Sasa tumeset yes. Otoi wa watch cartoon na ziko very educative pale Go TV. Yes. Wewe ekelea ugari ya Kafagara. Yes. Sasa ndio sisi hapa na askofu mkubwa tukiingia hihi no wende gutwika ndereva mukinyaniro uka Jordan Driving School uria wihotaneire guku bururi-ini ofundithio utwike ndereva njorua wiyandikithio muthi honge-ini citu Thika Town, Goigwa, Keno, Witeithie, Makongeni, Kiganjo na Kamakis. No turafundithia irathi cia refresh cia utereva na computer na bei bacirire. Tuhurire thimu muthi 0707 595676 kana tucerere kampazine ito Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Niguo gutwika nguthi wifundithie na njorua. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Right, I tell you, it's the #1 driving school in Kenya. Na naweka gokwera anytime is ugali time. Mutu ni wamwe voko kuma kwa Joy Millers Limited. Kana Kavagara Joy Millers Limited. Na waigera okienda korea to chapo. Taru Friday ni Jamhuri Day. It's a public holiday. Ni Jamhuri Day. Ukishop hivi juu sasa kesho tarani hivi inaweza kuwa umekuwa busy Thursday. Chapo anytime na mutu ni wa Raha Premium Extra Premium Original Kavagara. Yataroiga ni Kavagara na ndagika 28 mathaa ukimenyithio ni Go TV. Mabra-ini maya Go TV nirarehe family yaku hamwe na mwago wa tafarira na ifidi itarathira kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mufira na cartoons cia ciana. Reconnect omothi na Go TV value na ciringi 599 ukenere mahinda mathaka Christmas ino ni undu muhuthu hihinya *423# kana uhuthire my Go TV app ku reconnect kana ku upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Thank you. Value tumefungulia hii krisi and we wish you happy holidays. Askofu mkubwa. Yes. Ate muigai wa jorogera igatia. Tuambe tumusabio tutanaingira haria twatigirire. Ni hana tarajariria ni ariga utigana nake. Ugadugami uhoro ucio. Na tondu ndeto iria araritie ri haya ni ndeto ciuikaine ni andu aingi mwathani cinjegie haya muigai wa njorogera korogwo na maundu mangita manyaga haya tugwika uguo tugathie mathiko mamutumia urira kuhuruka murata witu muini na tutire twacoka kuona nawe hindi ingi hindi iyo betina ngai amuhe kihuruko gitathiraga roho wake ni ugie na thayo aikare moko-ini ma araika mama nginya rira tukonana na ni njui ngai ni akumwe kihuruko gitathiraga. Yes. Bishop Wanderi wa CFF ni murata wakwa muno na ni aheire ithenya ya kugira igongona-ini riao ngirugamirire ku introduce mabishop na kuya mihothi rira ndauga mihothi irutwo ri muigai akianda kwenda kuma
Nari thutha waku. Nawe hare mbere. Nĩ ndĩrona. Thutha wakwa. Ngĩnenda kwĩgarũra ngira wakabura ora mũndũ ũcio. Yes. Ngĩtĩũndĩrĩra ngĩkĩmũra we ũrĩa mahunjagia ũhoro wa mĩhothi ĩrũgame. Na andũ magĩtwaragio nĩ mĩhothi. Ona mũnanda no ũrĩ mĩhothi. Mũkwenja mũkuru nĩ kũrĩ mũhothi. Ũkwamũra ngari nĩ kũrĩ mũhothi. Ũkwamũrĩrwo ngari no nginya ũrute. Ĩyo nĩ nature. Ndarugũ nĩ rĩ mũhothi. Ona gũikĩra thuria kĩama nĩ mbũri na gatiĩ kwanja rĩu mbũri ĩmwe nĩ ngiri 15. Gũtuĩka mũthuri wa kĩama thaa ici nĩ kĩndũ ngiri 50. Ũtakĩte ũndũ ũngĩ. Hatarĩ kinya. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũranegena. Nĩ araigua. Mbũri icio no nginya ũnengere athuri ciothe na ũgĩtuĩke ũguo. Gũtirĩ kĩndũ gĩtuĩkagwo hatarĩ mũhothi. Na maruta. Nginya mũrogi. Nĩ agwo ngũkũ ya njamba. Na kĩrĩetia mbũri ya maguoya. Indo icio itwaragĩrwo arogi nginya ũtukũ. Ona oragani nĩ mahegwo mbia. Nĩ kũrĩho marĩhagwo. Nĩ mũhothi manengeragwo. Ni hitmen. Ona rĩa matũikĩirie tia ngasi ndũ no mbia. Yes, no wĩra marĩ. Ona ũmehanda. Rĩu rĩ andũ nĩ mendaga gũtua ũndũ ũcio tarĩ crime, tarĩ ũndũ mũru mũno. Na niĩ njugaga mũndũ ũngĩona kũruta wĩra wa Ngai free rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio, no wanjie. Agũrage speaker kwa hĩndĩ na mahoya, akoyaga ngita agakuo tarĩ ya nyina. Iyo gawa kĩrĩa ũrenda ũgĩothe wenda thimiti ũkagĩra na gũkũ na thitimo ũkarĩha na mahoya wenda kũhaka rangi ũkagĩra kwa mũthoki njo rĩu maũndũ mau nĩ mogũrũki rĩu mũigairĩ ngĩona nĩ tarenda kwaga kũruta ing'otore irĩkũ ngĩkwĩra rĩu thutha waku mũndũ ũcio hau nĩ mathiko na ngĩmwĩra mũigai ruta mũndũ witũ nĩ akĩrutire arutire tu Wakabura koga nĩ ciringi 150 kũringana Wakabura mũgĩ arutire 150 Ucho no mũrũgamo Wakabura na nĩyo riboti yakinye metha-inĩ yakwa the same day na njĩrire papa Askofu mũndũ ũcio ona kabokire kĩrĩa ume tona kĩrĩa aruta gĩtingĩ kũguna nawe ona andũ ame huku ngĩmũria Wakabura to mũikaraga mwena ũmwe rĩ mũndũ ndarĩ gwĩka ũru ngĩkĩona njũria mũigai twathite hau kĩanda kĩrũgama ha gavana kũmũgeithia njũria mũigai nĩ ũrutire ngĩnjĩra hini cigana akĩnjĩra atĩrĩrĩ tauma ũguo mathiko tũikũrũkĩra handũ andũ tũkĩrũgama tũnyue tũmaĩ twakinya ho rĩ nĩ ũkwendithĩtie ngũkũ hau ina mũna twarĩ tandũ ana tũguo mbũkũ icio tũkĩrĩa ndakĩnjĩra ndĩ atĩ nĩ ũndũ nĩahothire ndihe mũhothi ũcio na niĩ ndiakĩrĩtini ndakehoyaga na marĩ maũndũ ma mitha ya kanitha wene akĩhũra mbica agĩtũma online akiuga mũhothi ũrĩa ndutire nĩguo ũyũ tũrarĩa ũcio nĩ ũhũrĩte mũno nĩ ũhũrĩte mũno kĩcigire ndĩmũhũre mũno nĩ ndũkũnjũria wĩkwe mũigai mũgei kuga atĩ nĩ twarĩa nake tatĩ kĩndũ gĩake kĩũrire atĩ gĩtirĩ kĩndũ gĩake kĩũrire nĩ ndĩrona mũndũ mwara ũguo Papa Askofu tũrĩ ũkĩhũrwo mbica na nginya kanjĩta Njowi agũmure kanjĩta Njowi Zebu ndagĩrĩire ngũkũ ũguo ona arĩire ĩni no rĩu wecoka kũigua Wakabura Joseph oigire atĩa Wakabura njĩrĩtwo twĩ kũu tũkiuma nake ndamũrire kana ũrĩ na 150 kĩnjĩra hĩnĩ tu Wakabura wa mũcambia agĩcoka kĩndwara ũguo na wara tũkĩingĩra ndokĩra tũrĩ ona gakũkũ tondũ njĩrĩte nĩ maĩ tũranyua gĩcoka ngĩona karĩthiti kau gakũrũka akĩndindĩkĩra no ndiarĩ na thĩna ndĩ sawa no ndarĩ harĩ niĩ ndiũĩ nĩ handũ njoheirio ndarĩkia kũrĩha akĩhũra mbica akiuga mũhothi ũrĩa ndutire ũrĩa ndutithirio kĩa hinya nĩguo ũyũ ndarĩa itinora anjirio nĩ arenda rĩngĩ na nĩ arenda rĩngĩ tũthiĩ andũ na no nĩ mĩbute kũikara Wakabura nikanĩria mũigai nĩ mũri kanyarirĩte mũno matukũ maingĩ mũigai no acambanie anjĩire atĩ mwamũhene ti mũrathiĩ Caina na mũria ndĩ gĩtarũ ũgũkinya na wĩra kũrehire ndeto ciakwa no nĩ aracambia Erimbo mũno tũkĩinũka nĩ ngũkũrĩa atĩarĩga Erimbo nginya nĩ anyitĩtwo airport tiarĩ na nyama na mĩkimo ya ngũrwe no ti itherũ rĩ
tithero ne na nyama indo igua yale na nyama bagi ne ate na mukimo hadirage jira kere ya yone ne yoro asu marwa kama hadirage jisire ane kwese mukimo waikio hare no na kema simu nikigia goceka ithige tigithia go gweta konifea ken bagi tiko igira handu kiumire mono re kiregera hele keumie no muthigari hau muthigari ari hau kio gicokio ringi yoka kogera gikio nino ahingũrithirio na arĩ na kĩnyatha thĩna wokĩira ũgũigana na kĩnyatha na irio thigari cionaga nja ũnũ mwĩkinaĩ tũu ndũngĩigana nena kĩnyatha era mokimo ona tisausage cia pharmacy agĩkuĩte rĩrĩa Kenya magĩthiĩ Rũraya rĩ makuaga sausages macani roiko akuĩte mokimo wa Legacy Hotel waterere wale wajahe wa Legacy hau na nyama yale nyama tondu thigari cia Rũraya rĩ nĩ marikago nyama ĩno nĩ ya nyamũ ĩrĩkũ tondũ itihanaine kuo tukaretie ngũkũ ngũrwe mbũri ng'ombe na Dubai ndũngĩkĩria ngũrwe nĩ maragia nyama gani na kere ne yumirie we na ni ndio kama wane yaingirire ni ndio ndare na kabagi ka Gen Z nikio ndio tikite wakisina kagethi gukianirira mburi ciakwa endie mburi ciakwa ndi kunene ni nyonete maruoi nimuragenderera muno agana murarisete na inyu akomisete bora mburi ciakwa cianĩrĩirwo nĩ mutumia ũcio ndonire atĩ nĩ ngire atĩ Gen Z nĩ hakĩra nĩ hakĩra na ngĩcoka kĩra mataroete nĩ ũguo no arũgama one mburi endagia nĩ mburi ciakwa arũgamĩte hau kauga atĩ nĩ ciathi gũkũ ciothe andũ magĩire ngoima na nĩ rũru rwakwa anachoka kwa ya gari ya thukuru yo yake Topaz branch nya ururu ri uri arori kaingi ngira dereva arori ingirire mucii mburi kihuru itha turori ciakwendia atanendia gicoka ndirari o imwe Topaz mundu mataramona muno na mundu ucio gutwe ribo ne agerera rũĩ-inĩ rũnene muno ribo pole sana nĩ irio icio na gicoka kiona we aceigwo hau thia ikirwo acokie na macokirie ngĩonania ena irio na ningi maka ndecirie nĩwe ũkũrĩa gukinya haria wakire gutu airport ri ni ukurehagirwo no kurehe ari ni irio hau airport hau ucio na kanga ore munyiriku ari ni kagere ari ni hau oya murigo alake kagere ni hau akejera ate momo jabeti ya Dubai tareki ate momo diete komo no modo moru no rekire this a good thing ai badena de taisi ari majabeti ugo ana irwo mukimo akire hau ni ngimaka ngiuria ngai irio ciuma na ndege na ciacenjia attitude na attitude ona kuhiuhia ona ndatwara haria ngari ĩrĩa tũgĩrire ambia kũrĩra hau hambage chicken ni ngĩtheka tondũ na nĩ ũrĩ gũtheka ũguo rĩ na maũndũ itoĩ itaiguĩte rĩ ngĩigua kĩnjũria atĩ kaĩ mũrwaru mũthende kĩrigũ nĩ kĩaranjĩra kũnyua mũthende ko ngĩmaka kĩrigũ nĩ kĩaranjĩra ndũrĩa rĩgo mũndũ nĩ kĩaranjĩra tondũ ndio online mũndũ anjũria rĩgo Dubai atĩ nĩ ũkũnyua mũthende kamũrwaru mũthende kĩrigũ nĩ kĩmũthuri aranjũria ngĩcirĩirie iria ina ngoma gacokire gũgĩconoka ndonio nĩ kĩ kĩrathi na mbere ndio na tũthiĩte mũgakarugia mũkawa ũrĩa kĩragwo njĩrĩire tondũ kanya mũgaka atĩ nĩ mũthende watwa mũthendeko arĩaga irio ũguo ngĩthekaga kĩnjũria kaĩ mũrwaru mũthendeko nĩ ũkũnyua mũthende mo kang'ethe ũcio ayo mama sabire ateire icio ararigire ti gũcirĩa atarĩ kĩendaga gũthiĩte kũrengera Dubai ayaya acio nĩ mageithĩke nĩ athuri a bata mũno aya rĩu na nginya mũndũ gwĩtwo Kĩrago Kĩrago Dagoman nĩ mũndũ wa bata mũno mũndũ mwega nĩ maranjĩkire wega na marakĩnjĩra nĩ wega harĩa wagwetete naho ũrore biũ nĩ hathiĩ harĩa wagwetete ha gũthiĩ mũbira World Cup Odibet Siloni rĩu ndakorwo tũtigathiĩ nawe nĩ ũkorio ndĩkũ otaguo ndĩroragia nĩ kuma June mweri 11 nginya July 19th around there tukucheka calendar tugucheka oh yes rĩu rĩ twarĩ na curve balls yes
Curveballs. Nĩ ndĩrona ũrĩa andũ marakenete na gũkũ marakũgeithia. Curveballs ciranyitire nginya cio mũthendeko. Mũthendeko curveballs nĩ hau. Amwe nĩ twĩtagwo Grace Warugami. Grace, thank you. Kũrĩa Dallas, Texas. Mũrũmwana nake nĩ sisa sasa. Grace Chege. Yes. Auga na kumisete show ino muno. Thank you. Twĩtagwo Galaxy wa kũrĩa Kaha West. Asante Galaxy. Mugira ruga ati we amenye ũkũinũka kũ. Niĩ ke mwathani. Arauga we. One nĩ ngũbangĩte wĩra. Ati wĩra cio. Ũkwajara njĩra ati nginya we nĩwe ũnenaga tia gas. Icio hũragwo nacio nĩwe. Na ti ndũ hingo rĩthio irerie. Atajekete ũũ. Mundu etagwo rĩrĩ mutumia ũrĩa mĩa witũ wa mũgĩkũyũ ũkoragwo London etagwo Elizabeth Kang'ethe na kiugĩte nemicĩte show ĩno mũno na nĩtũrathiĩ Wendo Festival London May tigagũtiga no karũmbũko gatakaino kũgwetete Casamino matikanorie ati tikana nĩ maraĩ kumenya atĩa ona nĩ mangĩcoka morio na niĩ kinya marĩtwa nocio ũgathima thaa ma mũthenya ma family day igayanagio family day thiraga 6 rĩu we wĩinũke ũthi mũkawa ndingĩthiĩ ingĩinũka mamu arimbo ahurũka rĩ nĩtwathire mitha icio cia macakaya ngĩona mũtumia ũmwe mũrata wakwa young lady niĩ ndarĩkia mitha yakwa na tungatira twarĩ ho rĩ ngĩthiĩ kũgeithia mũirĩtu ũcio ndĩmugĩre ũhoro kumugeithia ũguo etagwo Naomi na nĩ wa kanitha gwitũ ndamugeithia kumwĩra niĩ ndathiĩ akĩrora thaa akĩnjĩra thaa inya rika rĩaku rĩtoro rĩothe rika rĩaku rĩ njara ici rika rĩaku ndorirwo nĩ hinya tũthuri twĩtoro atĩ rika rĩakwa rĩtingĩkorwo kũu thaa ici atĩ ona nĩekũmakagwo mbere tetari tuike ningĩ nĩwe responsible ya kuga mwĩrĩ ũrarutwo kũ mwĩrĩ ũkarutwo kũ ohorete nini ikaino nginya Juma agakoinũkia tene matha ma family nĩ mathira nĩ curveballs ya mĩaka athani maũndũ marĩa nyonete ĩno nĩ December na ĩkenagwo harĩa tũngĩcoka curveballs-inĩ no tũhautie 1-2 akorwo tũkĩhinga moka nĩtũkũgĩa ihinda rĩngĩ rĩ nĩtũgoka harĩa ndagwetete ũhoro wa how to bounce back bouncing back now ngĩambĩrĩria na kwĩra andũ atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga we mwene no ndaugire it's about others nĩgetha ndũkanatĩrie mũndũ rĩ ndũkanende gũtĩrio ũngĩgatĩria menya nĩ ũgatĩra na mwĩki ũru ti master nĩ araigua ũngĩgatĩria mũndũ nĩ ũgatĩria ũtĩrie mũthikabu agĩkunũrwo nake rĩrĩa agakorwo na bata nĩ ũkamũtĩria koguo tũgĩthiĩ kũrũgia mwaka twĩna igongona rĩnene mũno 29th 30th and 31st bishop witũ nĩ aratũheire mũthenya nĩ thikũ icio ithatũ Mahiga Kaha West na nĩ twathiĩte kuo last year Gathemba agĩtũtĩria ona na Tracy rita rĩrĩ ndũgatũtĩrie rita rĩrĩ no nginya tondũ atĩ nawe nĩ ũgatĩrio nĩ ũgatĩrio we kahuru nĩ ũgekwo I always tell people standard 1 rĩ ikoragwo na andũ kwa ihinda rigana ona kũringana mwaka na zone ya gĩthomo kĩrĩa gaĩtwo ugathiĩ standard 2 rĩ ndũkanageria kũimagine atĩ standard 1 nĩ yahingirwo aca nĩ ingĩra andũ wow that's the problem we have ona natharĩ rĩ no ĩrathomwo nĩ ingĩrirwo na andũ mangĩgĩa mentality ĩno tondũ no Ngai wandeithirie kũmenya maũndũ maya kando na gũthoma rĩ na gũkinyĩra mabuku na gũikara na andũ athomu ngaigua rĩ na ngathoma rĩ ũthikĩrĩria nĩ ndamenyire kaũndũ kamwe njorete ngũkorwo niĩ ndĩ mũndũ mendete gwĩka wega mũno nĩ ndĩkoraga ndĩkĩte ũru na ndeto ici ciarĩ na Paulo nake nĩ ugaga atĩ what I hate to do is what I do atĩ no rĩ tendete gwĩka nĩguo ndĩkoraga ngĩka acoka kauga atĩrĩrĩ na nĩ tondũ mwĩrĩ-inĩ wakwa rĩ nĩ kũrĩ watho ũngĩ ũkoragwo ho and I want people to understand this Now, this is biblical, and it is stipulated very well. Now, theologians say, no ma bisecting or mathomete, but myself, I have learned a lot of psychology. Even when I hold a master's degree in biblical studies. Now,
kireni ndera kandu na kirenyonaga menyeri maundu mange mandikitwo bible-ini matibataraga ku understand utari roho ma understand tari live yawe ti roho wigo kuiguru guthii ti spirit iromboka ti spirit igakua uyu ni undu we ugakua we ukona ruo roho moru ndukuaga nikibona kona family yako ita iturage thamagia kiundu kiu roho ndukuaga roho mwega ndukuaga uguo korwo mamu wanyu ari uguo koragwo kana baba wanyu Rogers wego ucio iguka wanyu wego ucio muthi muneanite mukuneana nothi is a chain of the living. So life is for the living. Life is for the living. I love that. If you're no longer living, there's no life. About your discussion about life. When you lose, you lose. Now, ni urora gukona ati mundu wari mutengeri muno ndaciarire mwana uratengera aca mundu tani muhunjia muno matuko maingi ine ndakurire miaka 38 ndekihunjio-ini. Can you imagine ate gwakwa gucire mwana wakwa wendaga ndeto ici ni mutengeri wakiri ni mautu macio ati AIT you see ni gukora we ungetuguka ithemba ni tukumenya ndona nduratuta no mu IT akikuririkania ucio ndwe ni muthoni wa mu IT ni muthoni wa ni ebato githumba riu ri handu haha ri ni kuri maundu makoraga andu matari makwao to taru ni ndigwicira kwanyu ni kwari mutangathi kana mumemerekia to ndi wanyandaro kwari muteti konde ndi wanyandaro ni ngiui to ndi kimoy ni ku ndagitura na ku ndakimire ndagimara uguo no ni njue kwito wega na ni njue nie ni ndari muini wa mbere area yothe itagwo Kaimbaga. I was the first one even to be in the media. Na nini ndambiriria thoko ya Roriundu twina muthuri witagwo Kuria wa Njoithi ndina nguku imwe ndahetwo ni mami na ko ndirarihire nginya mwisho haria na Ikuru girigiri karuga etagwo Roriundu ume wauma girigiri ukiambatana Karauri hau etagwo Roriundu ri ni stage ya gwitu kana ha captain ukiuria gwitu ni ukumenyeka na ni wari ukite we na now maundu maria mahandagwo ni andu kana mekagwo ni andu tari tradition ri kana tari kana mutugo ri kana tari joku ri negatuika uturo waku imwe mundu ukarwara na andu matikamenya ni kurora makuga no itherũ rĩrĩa rĩake tondu gikorwo ni wĩgũithagia ni wĩruge no rikarigĩkaga sarakasi ona mamu wanyu ikorwo hana ũguo kamutigo nyomba ũyũ nĩguo mũkũrũ ekaga coke ũkore ni ahurũkire character ingĩ ni ihutagia mundu na ndakwĩra andu mangĩenda stadio ndirakwĩra ri no tuikare wega muno tondu kwi mundu wikoraga mehia-ini no ti mwendaga gwika otoguo Paulo augire ati ni ndu uria thuire niguo njikaga haya ni tuke andu aria wonaga magika mauru maingi biu technically, practically, psychologically, emotionally andu acio ni andu ega muno tiga mathire raini njuru makigana curveballs ni mundu mwega muno to tari uri mundu rapist ri ungiguthukira kairitu kaka kaitu ega gurere inyo cio wothe huthira na munyita na hinya ri ithu tukuga mundu cio kone mukamena kini angikena muno o effort yo yari pinga mekaga muci agese na gwake agiri na ciana mukagire mukenu na ona kari muthuri urage tungato mwega mundu oraga akihura ndu guku mateke na ndu ni muhito ona irafu-ini ukona mundu ahura ungi ngudi mundu cio ni chance ateire akiga guthomera boxing ni mundu ngire na mbeca nyingi muno agire na mentors ukona mundu wi mucene gucambania mukuania wa ndeto muceneneki ni mumemerekia ni kwa gathire ni Paula magire ni Paula magire ngire guku tondu weri ndimuthikagiriria nginya kuma rira muingiraga rira ndi muci ngaigua gatire mundu mwinake haha mwina gathemba tresenda kiaragia muno aragia mathaa maria tutari kuo no mwina show Mboruco ro makona murieri na murari atari Kenya murariria yothe mwire thikiriria momekira mutwe mwamenya there's people talking to us na ni ndaingira media inire mundu ucio wakwa munene muno ari Gathoni wa Mucomba mweshimwa atwitire ha mukawe we witagwo Boulevard akinjira ukiaria riu kuma riu ndo ni ndia githomete journalism ndoka kureha wira makwa akijira riu kiongo gyaku kembe kiyuria memerekia umonage haha na athikiriria one athikiriria makoro me mutwe na ne mamilioni ono ngigwa haha wigiro kamera you are not talking to anybody we have we muguruki tondu wina undu wikuo undu ucio ngiagire guthina gukona ni uheanitwo kwanyu ri ungiracambania itura naguo andu acokothania
muthogothania tu kuhurithania ngo airu ake athoni ahunjia kanitha kuri andu matuhukaga muno to nigu nyina hanaga nigu showe hanaga those people know too much about others and little do they know about themselves henya mcheta ko Joharis Windows eto ngite kufutithia tukithoma psychology ya kahora Joharis Windows to mutumio ngimenya ne wega muno kamenya Windows icio mundu ucio etako Joharis ataurira ati Windows yo tonaga ati kire urona tikio kwendaga kuona neka kufundithia horo ucio kwa hiyo andu me mathina maingi no ti make na ndamoe kana mangi ni oe kuri undu ria oe utoe kuri undu waku oe na ni oe na kuri undu wonagwo ni andu na ndoe kosa Joharis Windows and extra ungikona mundu wagutha mubira wagutha iteke nginya ng'ombe akagutha iteke ng'ombe ati ni areka kuruta iria ucio ni Messi ni mundu muhuri mubira muno he kindu giathikirwo gituthukagira mwena utari mwega tondu nenge tuike mundu grateful riu mundu gwitwa Paulo akiuga uri nyendete gwika tiguo nyendaga uguo ni kuga atia ndi mundu utaramenya uramenya uri agire gwika no tiguo areka akauga kwina hoti ungi ukago kanyeria mwiri na nikigwa ngikwira haha na ndu makaga kuni understand wega because I am a cardinal, I'm ordained cardinal, but I live the life that is there. Ni andu arenda na tungana na kwaja honokia itu muno ukira Catholic ri mako mabirite ku challenge nie gukorwo tugika show na wakirumba and you know how haters I get it. You have critics andu ara moyo wi moru wi murumani no uruge na muto iguru atu haisa karori iguru no uruge iguru gire ciana tekerete mubuta atena ukimena mundu no ukena rori yaku uhinge dukaini yake wikire show hau utire customer ile igira tena ni show atina na mundu nagacoka je na wewe na cardinal makaja kibisho ara host cardinal arabutoka hatoka kena makarigo kai bishop ataro wabiyo tondu kwi bishop wa mubira uthondeketwe plastic ni gakorona nyama si mimi ni bishop kama wale ni mukwenda kaje kienda do you know the attitude of changing somebody's feelings and emotions makes people die tondu ugiruta wira uyu heo mawatho guku wira tukatheka na woka ndigeruta na woka no kagithania ndingehota akwa ni matangatho mamure kama mametu mandwe gutire ona mau gitangatha tukatangatha atetawe mukenu nikiuga kabagara koka mamugure kabagara egiri na ndikageithia thikiriria na ona gutire serious ndingehota ona gutire mundu ngikuhe wira ringi tondu wira ucio flow niyo iragutwarithia now wena we tukiruta wira nawe haha ni ugutungana na critics na ndaga gukokero mundu ucio ndako serious hedo hinyerekete handu nduvunyekete gicunguruma kia 84.80 mundu ucio mubute tigana nake niguo akoragwo hana ona kuu kungeumire no gwekire nigwekite nginya wanjiku wa njuguna ucio no gwekite wanjiku wa njuguna hoidi ya ruta ne ngoro ne anyitagwo ne ngoro ne agurukaga mamu wana goguo na nginya ndoe mami kuri ndu memu senene ko hana na kile kigenagia muno the choice I made with guthoma psychology helped me so much tondu ni uri muri anyonete na andu tari discussion ni undu muru muno taru mundu agikurugamirira uhikire thaici ni uhiki ureka ri ugiena murugamiriri muthuri na mutumia urire kutuka the best couple andu cio mena kihotoga kuhurira timu utuku te tha inyanya ini haru muthoni kwana atia ni akomire tha cigana yagutungatite kana akomire ugu murathi wega kutungata uthire o ndagika gicukuru makenda cigana acoka makahurira muthuri haru we nyumba tondoria muthuri nja tawe kuona niki mundu we kaerugamirire uhiki atuike munene wa borithi kare kambi turi ya borithi kare ya mari unafuata nini kuria mecingera igwo what is your business na he undu njugite maita maingi muno ni nginya andu mamenyeke haria makinyia tiga gukiria hau ungiingira ngari haha wanjie guthie nayo he haria uguthiaga no kuhituka tumia ingi guku bara na tie nyukwa ikio tanaingira kwao kone mamu wanyu ngingirira hau tondu ti nyukwa me hari uguthi nginya ya ndarwa ni ku guthiaga na horo kinye hau kumani na hau ndungikinya atumia arĩa mena kũu mbere mathire kũ mũthoni akinya kĩbĩbĩri ndakĩraga na gũkũ ũgeke atĩa ũkwenda gũkĩra hau niki ũgĩkinyire destiny so if I'm a bishop I'm okay na ndingĩhota gũkorwo tũtarĩ na inyuĩ nĩkĩo ndakũra nginya kuona macambĩki maitũ andũ ayo monaga me online matwaragĩria nĩ makiuma gũkũ marĩ na kanitha ciao angĩ marĩ akwaya angĩ marĩ maĩ maingĩ angĩ marĩ gathoreki mwakinya rũraya rĩ
hatira andå acio hatiri maå ndå mwerätwo andå maikaraga meca å cio mabash mao magå kena gå gaciarwo makarugä ra gå tana å cio mekaga me hamwe magacoka makanyita o mageta Samido makamå host akä mahå rä re ngita å cio makahost kana makahost Reverend Wanguji. Do you think the some people acio niä tona korona maikorwo wa America na andå arä ngå hunjirie må thenya å tukå mekwa keothe and what do we do andå metaga twä ke atä sincerely ona ri othe mararire Jeremani Dr. Sarah Keia Keina no othe mokire ngemi they are Kenyans, they love their talents, they love their people. Noni kuri andu menda go spiritualize everything and kenda kora maundu mageti spiritual akoro no masade 1 wathie 2 uririkane 1 kwina andu wathi study 80 uririkane nathari ino na andu ndugecirie niwe tu aria marua mamenye kwena ihe ciatigwo riu ni mabiru auga wega biu acio mararuire mamenye ndagitari da no hu na tuhiu tutinateo na ni ahinga nduka na nduka tihinge hinda inini no tugwacoka ho etiguo kiria gigwika horo wa kurua-ini kwao ri no kuona morano na uria marari nake ona mutiri na ndakwirite hindi mwetene ni hindani ithuĩ twagimaraga atiri mari so important itamuthi uyu tondu na mundu ruite miaka 5-10 mbere yaku agiukaga rucine ndona goka akajira andari muhunjia murume ucio ngira akajira reke nyone handu hau ngakire kone haya akirora kirara maundu maria ararora ndawa nake baba what painkiller ciothe akajira coke yathie wira utuko kindu thainya ndare ari kenyone handu haria ngahono ningi kiroko ginya ni sad kiroko kwa janere uthi kanitha akundokira 6 kenyone handu hau hakonwo kari tetu ginya mathaa 10 kenyone handu haria akathambia koha ginya muthenya ora utukirite ni kumira ri akija kenyone handu hau akejetekeria ru nyumage na kero ni ciumeri no nyanda wa ciumeri ikaraga githaka twagikaraga githaka na mahiga-ini rungu rwa njui ginya thiko cia gucoka na muciru mwehere githaka ri kenyone handu hau agikiona akendekereria kunyingeria nyumba ya mami na mami ru twarari na mami agitekerio kugeraga bara kiruiti ageraga bara aca kuhurwo ni anake bara njeru muno riu ri muthuri ucio ntwaranirwo tugicoka riu na muhunjia na ni ndahunjia twathie miaka 10-15 20 ndahikanirie twatungana anjira ati tereke nyone handu pana tekindo kiona riu yes no unaona nini shezi sana arenda ki Namajiri kata boro kametio marihiti ne mundu ora gutirira kwera ate abeba masa oka kenyone handu haria arona hake handu heturitie tu moyo atarekio hage turia miaka 10-20 na hake rwirira bara cia nyingi na hakahotana Senzi sana wakareka igo matiro kana mwaka wachana ukamati ni wajana ti yatore hiyo thina ri mwathani uri nuona kuri andu matoi haria muhaka wagirwo guthirira the limit yes ndakurugamira hiki wahika the lane mutagiga na bara kapo yori you can see the best couple no ngikorwo ningi ni ndagitari wa guthinjiro giciara ndiriani ri acoka kunjira hete nguo ate one handu hau atia na ni okakura tone thithie tari madam nuku prepare ukona we ukaga he ndagitari ho ngenagia muno etagwo Anastasia Anastasia ri ni magonagia mundu Anastasia magawikira Anastasia niweyo Anastasia niweyo cio andu acio mamugoneria makugonia ri ndagitari agoka agatumura we ukira ona ni kironda gitume ndagitari ucio arikia kuma hau mutikona na riki ndiguo mundu thite kuona ati surgeon yora wamuheithirie kana teru wakuheithiria nginya Dr. Maina 11 years later ya kuragia andu arĩa hanyitanire niki aretha anatafuta nini anakaba ndiakire wa guthinjwo na wa gugikarira cumbiri enda kurora cumbi ukinyite anataka chumvi ya nini no wa ng'ombe kana wa mburi ni nyamu iri kwarithagia icirenda cumbi no rie Dr. Kamau Aranet oya gacumbi kwenda itari ucio we cannot allow some of the things to continue. It's extreme. Yes. Ni kuri mundu akuhunjiria wahonoka.
na mundu ne thiaga roho wake ugacoka thi ono kaigwa we down nginya ithue hunjio no wikoraga time urerira mundu uyu wakuhunjirie ri ndagirwo gukana bunjo hariwe agirwo gwika fora punjaga muno na uhoreri muingi na gukuria no tugugutungara kura no acokire kwa ngoma niki kaimare na ngoma rira ndari kuo no things nini genaga muno ni arimu aria mathomithirie rira ndathi agicagi muno miaka ihori ni ndatunganaga nao na gikeno kingi muno kwanja mwetwo Mr. Kamiru ucio atuhurire thukuru yetagwo Kaimbaga ngiura no ndo agukaga number 53 na 50 out of 55 hari mundu etagwo Kagaina Warigia nio mathakagire igire cia mwisho na nini wengi na ndahuragwo muno ni mwarimu ucio no twetagwo Mr. hari Mr. Kamiru Mr. Karomo no acio magithomithite hau mbere mundu etagwo Mr. Gatune mutumia ake Mrs. Gatune matuhuraga akokondo matumaga ngwa thukuru ni acio ni ndari guya wa kuhurwo ngai guya muno moire muthamaki witu ri tondu thukuru ni cia korona ciana nyingi ri tondu ciana mundu athia nginya amwe kilomita 20 angi 10 tondu thukuru cikonene muno like gwitu kuma hau Kamande guthie Kaimbaga guthie Demi guthie Karuguto ni kunene muno no mwai akihingura rimwe thukuru ciako Kaimbaga giteme thukuru iria ciakirwo ni moi hindi guki ukamihuti kandutura bahati cikingi haru ri muthenya umwe ya kandutura ya hingurwo atkarathi ka mbere na gakeri cia ndoro ri tukirwa ndothe twi faredi kuma riu mundu athie thukuru ri mukwiririe ni ngikena muno ndorera bara ngikithie kandutura tuikarite hau uguo ri arimu aria mara introduce wale ngiona Mr. Kamiru yuga mwathani teri no acoka teri ngirigwo angiyera riu ni kiguku ajurage no ni adeithirie muno tondu wabundithirie kuga maita kwandika sirambi na guthomithia tashbihi indo icio ciothe na istiara maramera gone andu anyiri ati akona mchanganyiko akona mchanganyiko huyo hauna hiyo mchanganyiko rana la no muthi uyu ndatwire jamanage na muthuri ucio nyinukite ngamukua na ngari so happy ona kuga na gokeje tore tore kawaida orira mami ajeta gitahi akaje gitahi kwana no akarora ngari yako kajuri ino mutaka tore munye ni mutaka wakuyu na tamutaka toyo mabia cigana kuguku ni takwamiru kigana akakena ndagidirikania atinda rugumite kirathi ni ndahuritwo ni kuyeiria ya mwiritwa muthuri matagwa waita iria rĩao makuĩte rĩa thukuru nginyua ngĩhũrwo bare tarathira na ndatarorete mũirĩtu wetagwo Faũri na ngatarora nguo yake mwarimu ũcio nĩ ahũrire he mũirĩtu ũngĩte kũgweta rĩtwa rĩake tondũ mũtumia thaa ici nĩ agũithirie nguo ici cia thĩinĩ twĩ faredi anga nĩ guoya tondũ maroragwo indo icio cia thĩinĩ nginya irĩtu maroragĩrwo ha igũrũ ĩgĩikũrũka ĩgĩkinya thĩ magũrũ mwarimu akĩmwona tone ndo teire nguo ngĩtheka uncontrollably mwarimu nĩ hana igerio thukuru ĩyo ndahũrirwo tarĩ igerio rĩa thukuru ni ukenera ngwe goire nginya thaa ithano no ndathekaga nginya thaa thita no thiage ta mwarimu ino aranekerera ngahurwo no kegegere toweka sama sauti cia gukinya tairi ukabirikira iguru ri mundu akinya tairi kamuzum ekamuikia iguru ya guikia iguru ri ugakinya thi riu kire garuga iguru kihigitu gakinya tairi kiaruga ri gigikia maguru guo ri thuo ri agerire andu-ini kinya tukire andu tukigerete iguru akira ndindari na gutiri kindu kirito thino ya kugena identity we jaga ndukikumenya identity ya jaga neha nukukuhitha nutekuhitha wahitha mbere ukona thutha ningui watwara thutha mbere gatigo kugayania how demarcations cia jaga neha ni igiaga andu tondu jaga tutia mabithio rwacio ni tawe ukihumbira ha ugiuko karigo mundu aigagwo neha faida yo ikarathi ugetamburukia ta munyama okayaneliwa urithanĩtie thĩ hakwanthĩra mũno ũkararigwo nĩ ha ũkarigwo no nĩ ona arimũ matia tũteithirie hau mbere maũndũ mangĩ tũramenyeria Nairobi tondũ twagĩthomagithio head shoulder knees and toe tũgoka ear eye nose mouth iria nĩ ĩngĩ yothe rĩ nĩehererwo gũthiĩ twĩraga twatiga kũu kũngĩrĩkĩ kege ureko kia horithirie hakuhe mweri tondu ndoka nginya na kindu gitaruku arutwo maikaire thu ngaikirire makitwete nikio gya nyugutire uguo ndahurwo barani muno na rutwo cemane na rimu acio makangerera na matirakũria
ohoro wao no akinyire hau na mehia mau makahi ni mathirire makihi ni mathirire maokora no mathirire why should people try to carry you na you are past it etene muno charge you with your past atoguo ni kuhika okero ari na tumia wari na thuria gatwendi akorwo uguo ni kuhikania okero muta ona kabariku ni uyo arumene mahikanagia muno agekakua kuri manahikia nginya ng'ombe utuko ng'ombe cia nahika igika kahika bori katigo mundu eko ni aumire mukago buyaga bori mame ekuhikira hikio mundu nahikia ngoko itumbega kwiranda akiruta ndato yake agakora na mururu riure mundu ucio ri mathina maga ko discuss tutie ukitokira gatema mundu ekite we have done a lot tukita mundu igero ta utoleria ndogeko ya tene ona koyo kiugite maima tene matinukaga moma matuka ruku no uruge itheri namo Torogida to chokere. Mwathani. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme Kayuka Muigi. Kenya will not become the Singapore quote in quote emerging by the current regime if that entrepreneurship and bottomish continues and is left unchecked. Badala ya kuimprove ile NHIF vile ilikuwa inafanya ile kasoro ilikuwa nayo, sasa imekucha ingine ambayo inaibia wananchi na anaifanyi kazi. Gutina security njega, fagine nyingi muno, njohi nyingi, ko gutikwega muno. Cina citociurire maundu-ini ma urethi. Uma weigiririku no shaba. Ukireherwo ni KCB Mobile Loans. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme Kayuka Muigi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 7 ni ikiuma rui kana arimi magikara thi kuria kadu ni ciurio cia muthenya nao agethi aria mathire igetha makiunukia umathi njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ni cianireire kwambika mihang'o ya kungania thairi iria cime marongoreirie milioni 1 cia a Kenya niguo kuhota guthinikiriria mogarũrũku mawatho-ini ma bururi magitongorio ni Bob Jagi. Ateteri acio a ihoto cia muingi marauga ni hari na bata wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC gutabania mogarũrũku niguo gutigirira githurano kinene gigatabanio na njira ya watho. We can also exercise that right through elections, and we have seen elections has become a cancerous issue in East Africa, from Tanzania, and now we're going to Uganda in January, and back to Kenya in 2027. And so on the issue of elections, we are actually coming up with proposed amendments to restructure the IEBC so that it can be able to produce credible, free and fair elections. So the right to peacefully and unarmed weekend has been threatened in Kenya today. We actually are facing a lot of threats when we try to come out and peacefully protest. Ihinda-inĩ oro rĩu Njagi nĩaugĩte thirikari ya Kenya nĩ iranyitanĩra na mabũrũri marĩa mangĩtũriganĩtie kũhahama ihoto cia ateteri a ũmũndũ. In our case in Uganda, it was very clear that there was a collaboration between the Kenyan government and the Ugandan government in our abduction. From the moment we crossed the border at Busia and the time we were abducted in Kampala, the manner in which we were abducted was in a similar fashion as how I was abducted last year in 2024. They tracked us using the mobile phones, and for this we need to call out the telephone companies like Safaricom that are collaborating with the securities agents. Mwĩkũĩro ũmwe wa ũici wa thimũ nĩ oragĩtwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ ũtukũ na gũcoka kũmundio mwaki taũni-inĩ ya Gĩtengera. Mũingĩ mwana ũyũ ũrauga ciĩko cia ũici nĩ ikoretwo ciongererekete na njĩra nene, amu nĩ kũrĩ na ikundi cia mwana ikoretwo igĩtharĩkĩra mũingĩ na kũmahithũkĩra na tũhiũ na gũcoka kũmaiya indo ciao. Maugĩte nĩ nginyagia maobitha a borithi mwena wa Gĩtengera marahũke na kũng'ethanĩra na ciĩko ici kaimana. Lakini sasa wizi umekuwa too much. Wizi umekuwa too much. Lazima polisi ya Kitengela ifanye kazi. Serikali saidia jamii. Lazima polisi ya Kitengela ifanye kazi. Jua hatuwezi ibiwa. Mimi mtu wa roli na nakuja saa 4
na mtu anakuja na nyang'anya. Hatutakubali namna hiyo, tumekataa. Sasa ruhonge rwa guthingatithia woigerereki barabara-ini NTSA ni rukanjaire matereba matanyihire 62 marua ma utwarithia wa ngari makirikana ni maragarara mawatho ma barabara kuhitukira ndumiriri yerekereirio ni ruhonge roro matereba aria mahutitio meguthurimwo wero ukinyaniru wao wa kuhota gutwarithia ngari. Roho ningi ruhonge roro rukauga ni rugukorwo rukiriunga kundu na kundu na niguo kuhitana na matereba aria maunaga na kwagarara mawatho maya riri twerekeire mambura-ini ma thigũkũ. Ciĩko cia ungumania thirikari-inĩ nene na thirikari-inĩ cia kaunti nĩ cithiĩte na mbere na kuongerereka. Obitha munene wa ruhonge rwa kũmũrĩka ngukumio nĩruo Transparency International Sheila Masinde arauga gakundi kanini ka andũ noko tu kagunĩkaga na kĩgĩna kĩa mũingĩ na gũtiga namba nene ya Akenya makĩongoeka, na gũkĩrĩ ũguo nĩorĩtie mawatho marũmio na nĩguo kũhota kũng'ethanĩra na ngukumio ya kĩgĩna kĩa mũingĩ. We still have challenges, and that's why the levels of corruption are still high, both at the national and at the county government. We still literally have to go to court to demand transparency when you think about the information that we require from government, and coupled with the right to access to information, which is an element of transparency, because without access to information, without transparency, then you can't have public participation, which is also a value. Na tugethi na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ makĩria ma mbeũ kana makiri ma mbeũ njĩthĩ nĩ mambĩrĩirie mũrũrũngano bũrũri-inĩ wa Tanzania magĩkũmithia wathani wa thirikari ya Suluhu Hassan. Arũrũngani aya marauga thirikari ĩyo nĩ yũragĩte aruna ao aingĩ na makĩhĩta gũthiĩ na mbere kũng'ethanĩra na thirikari ĩno makiuga nĩ irahahama ihoto ciao. Raia aya mararũrũngana rĩrĩ bũrũri ũcio ũrakũngũĩra mũthĩ wa wĩyathi ũmũthĩ. Tanzania kwa pamoja tukaona tushirikiane, tuungane, hatumtaki Rais Samia. Mũthĩ ũrĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa kũhũrana na ungumania a Kenya aingĩ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa honge iria ithukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ cikoretwo cigĩtwarithia mawĩra macio ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio na mwandĩki witũ Bernard Waweru. Wongerereku wa ciĩko cia ungumania makĩria honge-inĩ cia thirikari nĩ kĩonereria atĩ honge iria ithukĩirwo wĩigĩrĩrĩki ũcio nĩ iremetwo kũhũrana na ciĩko cia ũici wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Atĩ mũndũ ũcio ena mbeca nyingĩ agacitara akaremwo nĩ gũtara na nĩ tũronire cigathimwo na kiro, na mũndũ ũcio ndarĩ kũndũ angĩtwarwo na ndangĩhutio, no ratiri yake igĩte ga nĩgetha akagĩra icio ingĩ agathima agekĩra ikonia. Ona Kenya ĩtũragio nĩ Ngai ĩngĩathirire tene. Niĩ corruption thĩinĩ wa Kenya no njuge ĩno ĩhana ta virus. Niki gutangĩkorwo na ĩrĩa ĩrĩndiraga na corruption thĩinĩ wa bũrũri ĩkorwo atĩ nĩ independent kuma bũrũri ũyũ no tondũ okorwo ithuĩ Kenyans nĩ ithuĩ tũkwĩhokwo nĩ ithuĩ tũkwĩthuthuria na twĩohe, niĩ ndirona ũndũ ũcio tongĩhoteka. Ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa kũhũrana na ungumania, aikari mwena wa Moro marauga matirĩ na mwĩhoko na rũhonge rwa ũthuthuria na EACC. Tondũ mũkoraga andũ a EACC nĩ wahotu makĩria, maigua nĩ wiyĩte mirioni 10 maramba gũkũria atĩrĩrĩ ũhithĩte kũ, makamba kũrĩa magagũtheria. No nĩ ũhoro wa corruption ingĩtua kũrora andũ anti corruption akũnyita arĩa mareka corruption, ona ũkoraga nao maramanyita makamoria atĩrĩrĩ na nyuĩ mũgũtũhe cigana. Maugĩte macira maingĩ ma ciĩko cia ungumania maninagwo na kĩmenyano gũkũ ekwĩrwo makĩhũthĩra ũtonga wa ngukumio gwĩtheria na kũhũrana na macira macio. Angĩarĩrĩria mũthenya wa ungumania thĩ ng'ima no njuge ungumania bũrũri wa Kenya wekira handũ. Wathiĩ thibitarĩ nĩguo nginya wone mũrwaru ũrakora nginya ocima nĩ aragwĩtia ciringi 50. Arabu mũndũ aiya mbia waiya ta mirioni 10 ũkahũthĩra mirioni 1 gwĩtheria. No hoe thirikari ya Kenya rĩmwe
twetikira tutongorio ni muthungu tondu muthungu ni ahota kuhura na corruption agakeiga ligas taru mundu uria wothe ura support mwena uria thirikari iri ona ena cira wake ni uhuthaga taru ni urona mundu twaiti twerenda gubuthira kuria njera to ni aregire gubuata thirikari iria irathana riu na mwena wa siasa ni urandita main kana ni ukuohwo kana ni ukurekio wana uguo ni moritie honge ici gwikaga uthuthuria bara nginyo matanahinga fairo cia ekinae aungumania oro hamwe na kuhithukia kigina kia muingi kuma moko-ini ma aungumania aiko mundu ni yambia cia muingi agacokia ithe upinzani kana thirikari-ini tondu bururi uyu ni uguthira to aici mekira handu gutire handu gutari ici nginya mochari thina uyu no unyitirwo ni international community ituike ni guka negie na uigiririki wa guthuthuria bururi uyu handu-ini ha Kameme Kayuka muingi kuma Moro kaunti ya Naikuru nie njitagwo Bernard Waweru. Na riboti ya Bernard Waweru ni atutirihira mohoro maitu ma thaa 7 mangi megukinyira cihanda thaa 8 njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka muingi wareherwo ni KCB Mobile Loans agikorwo account yaku ya KCB ni koretwo ikiruta wira kwa ihinda ria mieri 6 register mobile banking na ukorwo ukiamukira roni ruria ungirehana muthenya umwe o nginyagia mieri 12 kwamukira mobile loans download app ya KCB iria njeru kana uhihinye *522#. KCB for people for better, regulated by the Central Bank of Kenya. wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi Juma tatu nginya gatano Neidhani ya Mushajamuka Ruguni wa Kiruba ipigi bibitu Karibu sana mitambo na nigetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago muthe ne idharia shai na T-Master ukireherwo ni Shajamuka alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Shajamuka Juma tatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, Mushiari. Rucio rwa mwana waku rwakagwo iguru ria foundation ya githomo na kothi iria ekite. Mwana waku ureketie form 4 ndukareke ate mahinda tondu guo noguo egwikora thiriti ya arata oru na ingirane na ndawa cia kurevia no nyui wa njohi. Mugitire ari tene umokipu busy hindino ya holiday efundithie practical short courses ta food production, video production, plumbing, motor vehicle electricals. January 2026 intake ongoing. Tosherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole. Horadhibo 0707490390. Thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni rugoretie mutambo mweru wa kungania kigina wa Enterprise Resource Planning ERP system. Mutambo uyu ni uhuthitie marehi mothe ma county ukihuthira USSD code *476#. Niguo kurihira marehi ta parking, kware, ithinjiro, marehi ma tiri na ngondo, thoko, veterinary services na ugendi. Oho, mutambo uyu ni urahuthika mathibitari ma level 4 na 5 kugerera the Kiambu Health Management Information System HMIS. Kumenya maya na magi maingi ikara mutambo-ini wa Kameme Kayuka muingi. Soko murwa ingia ndani ya soko. Njitagwo Violet Wambui, nyumite Gatundu handu hetagwo Mundoro. Ndiraingirire thiini wa thoko, ndiradial *292#. Ndirareherwo motorbikes, cooker na smartphone. Ndiracagura smartphone, ngikira pin M-Pesa, ngiconfirm sigiste. Ndirahuthagira gathimu karia kanini ga buttons. Ndirigwa ndimukenu tondu ndirihuraga mbica maundu ma internet. Soko murwa ni yama tondu nie no kuigua ndaiguire radio-ini na ngifuatirira makinya maria twerirwo na ngigura thimu na ciringi 60. Onawe riu no wigurire thimu ya smartphone na thogora wa thimu na makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa soko murwa. Ni huthu hihinya *292# ucagure kiria ukwenda ucoke wikire pin yaku. Soko murwa, kila kitu kwa bei yako. Ni thaa 7
na ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College tugikurehera Kaurada Usikae Idol Campaign kuri we urarekirie form 4 na hihi tutuite itua ria kothi iria urenda gwika kana urona college fee ena nditi hodera Petans Driving School and Computer College twe nawe weyandikithia umuthi wigwatire skills igoteithia go shape your destiny tosherere Nairobi Capital House hakuwe na Ambassador Hotel Utawala Kahawa Wendani Githurai 44 Zimmerman Kawa West Umoja na Koge Koige tohodere thimo 0721 328383 Kayo kamoige Lea Premium ne mutu urakuhe mucamo utagitigithia mucamo ugotiga family yaku ekenete ona nginyagia we wendete kuruga. Lea Premium ne mutu uthetwo na ofaciriri wa gikiro kia iguru gutigirira ati we ni wakena na ngima ina cama mandathi na cabaci njororo. Kumenya maingi megie uria ungiruga irio ungikenera na mutu wa Lea Premium ikara mitambo-ini ya Kameme Kayukamo ate fomo Airtel riu maruga gutire fomo ringi angikorwo kuri na happy hour iri na miego kiodorita uga go scroll go stream na go post hatari gutigithiria kenera unlimited data na ciringi 19 tu thini wa happy hour ona kana ciringi 45 okoya mathaa matatu any deal utagitigithia ikara uri no menyo gura happy hour bundles o mothe hihinya *544# kana uhuthire my Airtel app na bado tuna grow Airtel. We murutwo urarikirie form 4 na niwiriragiria guthomera kothi ya urigitani Imperial College of Medical and Health Sciences aria maguthomithagia kothi cia certificate na diploma ne maragweta we urenda guthomera kothi ya urigitani January 2026 intake iria irathie na mbere. Kumenya maingi nitukiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayukamo ingi dukareke mwako waku urugame ona kana we gucie iguru wa kiugo thimiti huthira Muthokijo Cement thimiti wa gikiro kia iguru riria wa order Muthokijo Cement order yaku igukinyagira na ihenya hatari gucererwo na to uguo ukareherwo o nginya haria mwaka uri. Kumenya maingi megie Muthokijo Cement ikara mitambo-ini ya Kameme Kayukamo ingi ni thaa mugwanja na ndagika 20 mathaa ukimenyithio ni Ushindi Bazob. Taririkana Christmas back in the days ciana ciurite mucie gikeno metheko ithako kurugania na gukiania ndoro mahinda maya mothe Ushindi ikoretwo kuo. Thabuni wa Ushindi niguo thabuni wa mbere Kenya kuhuthira enzyme technology iria iteithagiriria kuruta giko giothe kuma biro o nginyagia giko kiria ciana cigiaga cigithaka. Ulisikia wapi kama si Ushindi? Kameme FM na Kameme TV. Right, tugithi uguo tuthiete wega muno. Kameme FM, a very good afternoon. Shedete wega thaa mugwanja na ndagika 21 na nie njitagwo Baby T. Yes, na nigetwo Two Master. He turacokereria na cietagwo curveballs itire itherũ curveballs no mbere yo ri nitwambire kuria kanyamu kana kuonete twike atia ntwambe tuigirire gakima gakima kega ka mutu wa ngima wa kabaga kiroragira thenema kuria Go TV kuria kwa Go TV na kuria kwa Go TV ndwaibatara kuhinya *423# nigetha ukenere Go TV value na no ciringi 599 kana ugitumire my Go TV app hau na hau ukorwo haria ngima ikihia cera ni gukena irakena na ngima ti ya mutu ungi ni wa Kavagara Raha Premium Kavagara original na wagukire na Joy Max Maize Meal ngo ikaina ta mwivoko ugithoga ngima oguo mwana uri ungi Go TV no iramucanjamura mucie. Thank you so much. Tukiria hau Go Petans Driving School Petans no maratirona warikia kure na werorera movie no wega ugirute utereba nigetha no ukorwo gikua wandikwo kana wikue maundu ni maingi na urabatara gwikinya ruhonge ruothe rwa Petans akuhi nawe tondu thaa isturarie nawe mena offers itiganite oya na beno ya thimu ya Petans ni 0721 328383 0721 328383 na garana maratwira atia ni marahingura honge na honge marathi na mbere kuhingura ruhonge igiri magithie na mbere na gutambia utungata wao kana that is Thursday tariki 11 ni marahingura kuria Kagio town na kwa Maroroi Monday 15th makahingura haria Maroroi. Thank you so much. Na kwina offers nyingi muno wikinyie kou makihingura. Well done, thank you so much. Turakwira wana waigira kuria Galana mena offers nyingi muno. Yes, wana wakoro andu a mbere igana rimwe gwikira maguta either ni nduthi kana ni ngari
ngari kwina offers mwaka mukiregererio voucher andũ a ngari ni 500 andũ a nduthi ni ciringi 250 wakora wa 25 kunywa maguta weitha ni nduthi kana ni ngari ukaheo full tank Galana Energies marauga 25 strong, keep moving. I tell ya. Tikafagara. Vina ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo? Taturetane kamera yanga no na yangima. Teke. Kabotho ni ucio kwe. Aria moi ati kafagara ya ngimera cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Umuthe wigirire betiko ni uhotani wakwa ri ndirona ukiuma mugunda-ini tu ati mugunda ni reke njikaria mararimira niguo maruta wira wega ri ni ku no kuhotana gutheri wakorwo ni urenda uhotani urimi-ini sure bet ni imwe tu igirira Bentagran Top wihotanire o rimwe. Bentagran Top ni yakuma Green Life Crop Protection Africa. Green Life ni moyatiria nikyo kihumo kinene kia hathara urimi-ini waku. Rihinyagiriria mimera yaku igikura na njira ya kumitunya minerals, mai, ona kumirigiriria gukinyirwo ni utheri wa riua. Bentagran irutaga wira wega muno migunda-ini ya mboco cia mithemba yothe. Huhiriria Bentagran ria riri inini niguo korwo na maumirira mega makiria. Bentagran ironekana agrovet-ini ciothe guku bururi-ini. Hura 0800 721 495 kana ucerere Green Life Crop Protection Africa Limited nenda-ini cio kinyaniria ni undu uhoro makiria. Oh great! Sikia msisimko na power ya soka hapa Star Times. Pata ubora wa Bundesliga kutoka kwa magwiji wa soka ya Ujerumani. Hisi ubora, ukakamavu na sanaa ya soka pale La Liga inapokuletea dimba la Uhispania. Mastaa wanaoibuka kutoka Saudi Pro League, mechi kabambe za Saudi Super Cup na msisimko tele wa Carabao Cup. Runinga yako iko kati kwenye kila mchezo wa kimataifa. Lipia subscription yako kwa shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwa aerial decoder ama shilingi 549 ya Nova Bouquet kwa dish decoder. Hii sio soka pekee, ni hamu, drama, ushindi. Download Star Times app usikose dimba wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 25 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology. We mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 no wende gũthomera kothi cia ũrigitani ũka Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ gũthomera kothi ta mortuary science, certified nurse assistant kana caregiver, orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, dental surgery assistance, healthcare support, community health, biomedical engineering, nutrition, science laboratory na ingĩ nyingĩ. Twĩna rabu cia kĩrĩu na nĩ tũnyitanĩre na thibitarĩ iria itongoretie Kenya nĩgetha arutwo aitũ magĩe na experience. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Right, na riu tukiingira tuguthie tumbukite muno makiria no KCB mena kaundu kega menako. Yes, KCB maratura ndugakwame hihi ati ni mbeca ni marakuhe kindu gitagwo salary advance, mena short term emergency loans kwambiria ciringi 3 nginya nuthu milioni urihe kuma mweri umwe nginya meri 3 na to uguo real time approval thini wa mobile banking urabatara kuhura kana kuhihinya star 522 hash kana hudhire KCB app ku apply mobile loan ona kana salary advance kuma thimũ-inĩ yaku hatire gũbanga raini ona kana kũiyũria maratathi. KCB, for people for better. Alright, for people for better. Right, turacokeria right now. Ke oraga ningi atare gathimo karia gakwa kai bado utumagira thimo nguru wa ngari niraruta kombia cia kugura thimo njeru tha ici na niguo thimo ciageire raithi ko taiguite uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi biu uri utari waiguika Sokomurwa tiga gwĩtanga na gathimo kau gaku gakũrũ wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ nĩ ũhũthũ, hihinya star 292 hash ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako.
Ria uragura kana kwendia mugunda ni urabatara kurumirira mitaratara iria yagireire ndukae kuikia mwakini niguo kumenya maiki megie thuguri ya migunda na uria ungihota kwigwatira mugunda waku guku kwa Golden Dream Land and Properties Limited ikaraha mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno niguo mucere uria wendetwo muno ni Top Moms na riu ndeto njega i haha thogora wa Jamii Pishori Rice uhuritwo ithano na njira nene thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 only kuma hari 1,450 ukahonokia ciringi 451 ukienda kugura Jamii Pishori Rice na wholesale hura thimu ino 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Riria uri na thimu ya M-Kopa, to thimu tu ukoragwo nayo, ukoragwo na mweke wa kuheo loan, ukandandura biashara yaku, na oho ukaheo cover ya thibitari gukuhotithia kwamukira urigiti, na to uguo tu ukagia na cover ya thimu na data bundles cia gukuhotithia guikara online. Urabatara okureha marihi maku ma M-Kopa ihinda riria riagireire. Kumenya maigi ni tukiarahuka na Gatonyo wa Mbogomen na MC Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Ni urenda gutwika a certified caregiver oka Jordan College of Technology Thika uthomere kothi ya certified nurse assistant kana caregiver. Ino ni kothi iri na witikireku munene na wa graduate ni uraruta mawira Kenya na nja wa Kenya. Goko ni uguthomithio maundu ta home based nursing na mangĩ maingĩ. Ni tunyitanire na thibitari iria itongoretie Kenya nigetha arutwo aitu magie experience na labu twina cia kĩrĩu. January intake ni rathie na mbere. Tuhorere thimu kana WhatsApp 0723 111 kana uke campus itu jero ya kisasa Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 30. Mathaa ukimenyithio ni Go TV. Mabra-ini maya Go TV nirarehe family yaku hamwe na mwago wa tafarira na ifidi itarathira. Kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mofira na cartoons cia ciana. Reconnect Omothi na Go TV Value na ciringi 599 ukenere mahinda mathaka Christmas ino. Ni undu muhuthu, hihinya *423# kana uhuthere My Go TV app ku reconnect kana ku upgrade. Go TV, tumefungulia value hii krisi. Right, thank you so much. Nĩngatho arĩa mekuria Kameme-ini arĩa maratithikĩrĩria mĩgoko Kenya na kuria na Kenya waratũthikĩrĩria wĩ thoko-inĩ gwaku ũkĩendia nyanya na ithuĩ twĩ gũkũ gwa Kameme tũkĩendia mbera. Koguo mundu agaikara raini yake njĩtagwo Baby T Ucio Master T gũkũ kiosk no nĩ 7 star akendia cai na mutura guhĩtũkĩra ũguo muthikabu munene nĩ twacokereria Asante na tutigũgũtindĩka nginya ciande wega thaa mũgwanja no hena ndũmĩrĩri igĩrĩ ya mbere nĩ Mũigai wa Njoroge akiuga nganĩrie mũthuri ũcio riu ĩyo ndũmĩrĩri nĩ ndanengera Gathemba na ya kerĩ he macambĩki me haha ni maroiga thabarĩ no ya Dubai ni ati ni iragũthũkia na niĩ ndĩrona kwagĩrĩtie mũno ati roga testesi sherehe moja tu imeharibu mbabas imeharibu mjenzi ati sherehe moja tu imeharibu mbabas wetu shwali hata watu walilete wako kihuano kiaragia na mihehu atesera mone atugeria our own no ni ndirona tuthiete wega na ngimaroiga ati nikio wagiregio kumbuka tondu angari wambuka ni urokire wi muru muno. Your doctor was right, but who are we to judge? Karibu sana. Thank you. Yes. Hena mudagitari murata wako witwa Dr. Ken. Yes. Arajira ati onogo rauga ati twathi UK ine ngainuka tene. Anasema ukikuja hakuna kwenda home mapema nitakupanga. Dr. Ken. Ken wa DC.
Ucio ne kwenda kororwo. Hena mwiri twitoko Carago nake na guku Juja akauga na kenete muno ni show mundu tujogwa kama uno agithima TV arajira wako wamejoin na naita Joy. Asante sana. Grace ore nguri wa Sabina arajira ati we ni crash tumuigire 60 ya macrash. Mena Jackie wale ire riu niwe we igoro tondo Jackie kuongithia Jackie ire uthanini ona he mundu ngiarajirite ati ni aracuthia kona ni arathondeka njuri wega ati gikonyore atari muriu Rakiurio how many ututhukirie na cigana Jackie na warutanire na muthikabu munene we cannot tell atigite akimundu gitoko Miroge edition ati show imemshika kabisa our own Miroge na tugetherie Madam Grace arajira ati Nyandarua Queen baby top asalimiwe sana asante thank you muno Papa Miroge our rev riu uri dakika ici cia haha ri ni riu ni home stretch 30 minutes I know twana no ri twana na ntombagie kuruti haraya riu tokotindika riu Friday mini Tuesday no gidoka mutigathekerera tugakorwo twi sawa igakorwo ya kuhinga mwaka I thank God amen hena handu ngwendaga sweet master atuthomere Isaiah chapter 5 verse number 1 to 6 Isaiah 5 yes number 1 to 6 ne twaba mete hidwege but to catch up together to shock handu to shock to koroma kimenya how to ya that's fine thank you Isaiah ithano kwambiriria 1 tareka nyinire uria mwendwa wakwa rwimbo rwake ucio nyendete muno rukonie mugunda wake wa mithabibu ucio mwendwa wakwa ari na mugunda wa mithabibu kirima-ini handu hanoru muno nake akiuthiurukiria mutaro akiungania mahiga mothe maria mari kuo akimate agicoka akihanda muthemba wa muthabibu uria mwega gukira iria ingi agiaka muthiringo wa nyumba ndaya na iguru o kuu gatagati kaguo akienja handu ha kuhihira thabibu kuu thiini waguo agiikara ehokete ati mugunda ucio ni ugaciara thabibu njega no riri waciarire o thabibu cia githaka riu ri inyuĩ andũ aya mũtũraga Jerusalemu ona inyuĩ andũ a Juda ta tũtuithanie cira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mũthabibũ ri sorry kajokere riu inyuĩ andũ aya mũtũraga Jerusalemu na inyuĩ a Juda nĩ tũtuithanie cira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mũthabibũ. Haya verse 4 atiriri nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩagĩkĩire mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itawĩkĩire kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ wagĩcaria thabibu cia gĩthaka nĩkĩ na nĩ niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgaciara thabibu njega atiriri rĩu ta kĩreke ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ nĩ ngweheria rũgiri rwaguo ndĩũrĩithie njoke tharie rũirigo rwaguo ũrangwo na magũrũ ndĩũtige wanangĩke naguo ndũgacoka gũcehwo mĩtĩ yaguo kana ũrĩmwo no nĩ kũmera ũrĩmeraga mĩtĩ ya mĩigua na ria ta cong'e ningĩ njathane njĩre matu atĩ mbura ndĩkanaure igua kandu kau gothe ko kirathi kia language ri to ingĩkorwo passage ĩmwe nditũ mũno na ũngĩrwo ũmĩinterpret no wandĩke mini full scaps nyingi muno ta understand maundu mau matarĩrio kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa fallbacks kĩu nĩ kiugo kĩa balls curve balls tondu hau nĩ harĩa mũndũ atonyaga na ciĩrĩgĩrĩro ciake ciothe ũngĩthikĩria investment ya ekĩtwo nĩ mũrĩmi ũyũ wandĩkĩtwo haha nĩ Isaiah rĩ atĩ ethete nginya thabibu ĩrĩa ya goro mũno agaita thumu akeheria mahiga akairiga agacoka ageterera magetha na hane hoturi arathondeka nginya handũ ha gũcihia na handĩte the best agacoka agakora wĩra ũcio wothe aruta warĩ wa tũhũ na haha rĩ no nginya tucire horo uyu weka kaire tuhinge mwaka tondu andu arabonaga magikura kana makirita me bita matuikaga bita ni expectation iria mari nacio cia life that never happened
ni maundu ona relationships mundu agakorwo relationship ni ekagwa mundu akahika kihiko kigathira yani those things tarungira andu aria matuthikirire moe kana mandikire message mundu auge wothe ugereire ruo-ini rwa curveball ona henge marandika mena curveball marenda kuruithia ciana na matire na bia cia kuigana na ciana mwana ni akinya wa kurua ni herithia it's a curveball ndamurire tiriri hindi wengi curveball ni kuga tiriri ni hindi ra muthaki wa mubira agicenga nigetha igirie ngoru-ini agate bawe gathija either no yorere mwana ngwa no kana ithi iguru kana inyito kana ringe gitingi so curves icio cia balls ile tona in our life re ucio ni guthina ra munene muciari kuona mwana thukuru ikihingurwo ndanathie to ndari besha ni ari mundu ikaraga na murwaru oguo na agakwira moko to gutuma bia ikana gagitwara thibitari cikona mathina maingi ati ginya mundu mwa accident ate abethero deposit you see those problems he mundu uranjerire undu ramakia muno ati muru wa nyina nake ari muthigari na ithe ari muthigari ati no eriri makuire ita rimwe tafone ko rotharathirwo na mwana ko no ko rotharathirwo ni makuire in the same way the same time and you see family teori mundu ne igwa katakwa ya curves ni mwate hana muno taru ogerora ndo ta ithu tukorona ciana nyingi kwa jesiri mundu aturagwa amakaga oigwa weke undu kauga maina witu kama horero kama uri eterere mwatwa mwena kou mwathie ko mwathi kongo mwathi mwe Haiti mundu aturaga roraga TV cira maratuthikiriria Megalisa imagine right away ni KDF andu acio ni maumire kwao na mioyo yao ri ni ta mameneanire wira-ini wao tondu na gukua ni undu waingirire mitwe-ini yao tondu uyu ni onaga uyu ni akua na mario hamwe na ocio agacoka makamukua magekira ngari kana makamutiga arutwo Galisa atwaro Haiti atwaro Russia I mean ndiruke guo atwaro nginya Ukraine now this after all these efforts gutue maisha maku megari mundu ni aminyaga ni kinyaga handu akamena nginya maisha ma thukuru ugigitara maisha maku ma thukuru uria wahurirwo watwikire and what you had today riu hari ugitega giku imagine he handu handikitwo thini wa ibuku ria kuguriria ati kuhindi andu makahoyaga gukua imagine giku gitukanio friend riu ni uria ugire na curves nyingi ugekirwo I love you karafo gatiguna ciana ta nyanya na mundu agathie kana ukahiko hikio ria twariria haha na muthuri agakua after a week he tona nyuha to kagaco wino na kwari mwanake wekaga hiki handu na haha uguo akiokua utuko agoka gwikwo na nginya ndu makije ku suspect no gakuragwo but it happened whichever the cause it happened uturo-ini uyu ri we have to understand ati ungaga korona mugunda toyu uyu ukorwo ina mugunda toyu urimitwo guothe no gekira maundu mau mothe wiyurie kiuria kimwe niki kiagire mugunda-ini uyu mwene uga atiriri ni akuhereria rugiri na thike mitaro ya mai acoke areke ogeragwo ni andu haha ri ona ni twambe tutigane na uria tungika ni tuke haha ucio araigua ni mukinyu handu ati we no eneane gikuini no anywe bangi no ahorithie ngari na tukiaria horo arogengere ruwi tiga ndo ameonira ini riu ara marigwa radio guku icagi matari online na githe matira tuigua ni maratuigua andu aguthi kuikia wingi muno ima milioni ngai amagwe muno na kiamirirwa mundu wari muthaka miaka iri mithiru thaici curveballs cia mutire useless and let me tell you one very important thing and toka ya Tuesday the reason why mundu akinyaga hau ri ona korwo tuhongorikira muno umuthiri ni gukorwo na andu mangimumagaria guthukia mugunda ucio tare maciaro wami ithu turaga atiriri tondu mbembe hani ciaga guciara ri hambe hatiko hamere nyeki wega ihumbire tombe tuhate mwaka umwe mwaka ucio ngiharimwo hoyane hagikiro andu aria tukoragwo nao ri matuaga mahitia maiturugano riu ngari yaku inginyitwo kana utahwo ri abatata ithu ri na tulise na gathemba ri nicio mukutana nacio icio nicio tugutinda nacio nguma njite famaina njite joku ajorogere me okai andu itu ni mwake igua wage mundu ri githekaga ina keneta ke gwire bahitagia hehu the two years aragio ni nyingi muno when you are down and you are low there are people like yourself where in particular cause one time or two times ona ndorone te get kirogo ne ando manyamu ichine macio ma Facebook maria mandikanagirwo mamagajira atiriri na umenyage baby top
ni akunyitire muno hĩndĩ warĩ thĩna-inĩ muno umenyage mutumia ũcio nĩ mutumia wa bata na akĩrĩte ũhoro ũcio tu I think ni one of my speeches iria akĩrĩtwo ngenda kũcokia kwĩra andũ arĩa maneka wega gakĩrwo wĩkĩrwo list-inĩ and let me tell you these people like you are very few ni anini muno ni amwe mangĩenda rũthingo rwaku rwĩ gũu na ngwĩre ũhoro wao nona andũ aya monekaga tarĩ lazy tigũtuĩka lazy nĩ nduma yatumanire mbere tondũ angĩkorwo warĩithagia ng'ombe igĩcoka igĩkua ciothe rĩ you cannot think kũrĩithia ĩngĩ kũrĩ andũ mangĩendire gũikara kanitha wa mathĩnĩkĩra kuo rĩ makĩmena kanitha makĩmena hunjia kũrĩ andũ mamenire mitha tondũ nĩambire kũrũgamio mitha ĩyo nĩ ũndũ emehikĩte akĩmenyerera ũndũ ũcio mũru mũno ũngĩ ningĩ nĩ augĩte ndakahika nĩ ũndũ ũrĩa nyina ekire ithe kana ũrĩa ithe ekire nyina now you see now tũtũraga tũrũkaga nyambo na he kĩndũ kĩmwe ingĩenda gũkũmenyithia briefly these things you see nĩ andũ mekaga na andũ nĩ magĩrwo ũrĩa ngwĩrire haha mũndũ nĩ agĩrwo gũtiga gwĩkaga ũru tondũ nĩ agekwo ũguo tiga gũtharũria kanyũmba kene nĩ ũgatharĩrio ihiga tiga kuruma mundu nukarumwo ni aku aku ciana ciaku ciumenge muthenya kaino rumwo ni aka ario aku aria mahikete kuu mundu akwirage mami ona we guku mami no guka wokite hikete tore wokire na no ngwendirokire iyo ni ndugamano yambiriria bare ciona gacigithima tureka to I think tureka hakori hakane handu hangi ati mundu akua ugakora aikario moshari mieri 6 mwaka hana atumia marugamanite uyu arugamite na uyu na nyina you see nginya mundu muku akorwo na thina ona gomicio ciake ri ikamuthumburaga kuri andu matuire andu useless na kuri andu manigire matumire ball cia andu amwe ikavu completely. I thank God demutungatiri wa kanitha priesthood. I am happy because of our pastors all the na bishop Mwangi Wanjiro nĩũndũ wa kũruta wĩra ngakena and I feel good. You know every day no ndĩragĩkũra kwa I am happy when I see the job the church is doing and the move they are doing. Rĩrĩa ngũrora ngona around me ndĩna andũ ta arata tawe ta cia giothe tũkoragwo nao mabishop maitũ ara aini amemerekia othe ngũkorwo atĩ nĩ nguma ndwarwo nĩ mũndũ ngarĩ we nĩ wĩrĩga kũguthũkĩra hĩndĩ ĩmwe haha tondũ wanjĩkira na ndangĩhahoka mũno it took me some time to heal tondũ niĩ ndikarĩte haha rĩ mũingĩrĩre ũcio ona ndaingĩra nĩguo ndonire nĩ gathemba sweet master kũingĩra koguo tondũ niĩ ndikarĩte haha tu ngĩona mũrango nĩ wahingũka ngĩrigwo nĩ kĩ kĩu no akuma ngĩona mũndũ okĩire thĩ ngĩmenya nĩ kũgũthwo agũthĩtwo arenda kũ escape na nĩ mũgũthe mũno ngĩrigwo tĩ gwĩka atĩa ngĩambia kũrora na we ndirona nduramaka ngiciria caha nĩ tũkũrathwo ngĩcia gwĩciria gwetha matharaita ngĩkũra matharaita ngona haya microphone nĩ njoherere ndagĩkũyũ ndĩkĩmako-inĩ ngĩigua kĩrumbeta ngĩmenya mũthenya no wakinya nĩ twerĩtwo karumbeta gakahuhwo tũthiĩ ngĩciria ngĩkerĩrwo mũthaba njĩre Ngai akorwo akĩnjohera show-inĩ rĩ ndiugĩte ũndũ mũru baba nyuma wĩra-inĩ wa andũ aku rĩu rĩ you see when you are living these kind of people na maũndũ mau mwakire rĩ you really help too much and so much on healing a certain spirit. Now maundu mangĩ na mangĩ unyitire haha baby top megũtũra mekagwo oru nĩ andũ maũru marĩa mothe ũcemanagia namo andũ amwe mangĩatongire tene tiga maciarĩtwo nĩ andũ oru tiga maciaranĩrwo na andũ oru tiga maciarithanire na andũ oru angĩ angĩkorwo nĩ andũ ta hingũra hau gathemba situma South America Matthew chapter 19 verse number 12 Matthew 19:12 nĩ ũkũigua kaũndũ kega mũno haha 12 yes andũ angĩ no onaga tarĩ agũrũku ona tarĩu niĩ tani rĩ ingĩkorwo biũ ndatũnganire na andũ aka kuma kĩambĩrĩria rĩ ingĩrĩ na cathedral igũrũ mũno you see atokanire nao ya mikora andu nginya raikara nao kanitha we wathi thabarĩ ta ũgakora kanitha we nuthu kana no watũrirwo ona kũrĩ kĩmũndũ ũgĩikaraga nawe na agaikara nawe biũ no nĩ gũthoma athomaga tactics ciaku ndaragwa nĩ mami atĩrĩrĩ tondũ nĩ arutire wa kũrĩithia mũno hĩndĩ ya mbara na kũu anjara kanyamũ gĩtagwo ngarĩ ndĩcogothaga antiro mĩcogothe na nĩ yumagaragia mũndũ kĩrĩa yendaga rĩ ndũgacenjie makinya ũngĩhiũha nĩ gũkinyĩra nĩ gũgũteng'eria ũngĩthiĩ ũrĩa ũgũthiaga ndĩngĩkũria so ta wĩcirie nĩ ngarĩ ikũrũmĩrĩire na ĩrathiĩ kahora na ndĩrakwataki ũrĩcia nĩ ngarĩ cigana irũmĩrĩire atumia tawe nĩ ngarĩ cigana irũmĩrĩire airĩtu ta Teresi nĩ wĩcirie nĩ ngarĩ cigana irũmĩrĩire athuri no ngarĩ ĩno nĩ matikinya maku ĩtaraga na no yumaganie nawe nginya Kiambu ĩgakũragĩra rũĩ Ngai wako iguo nĩguo tũtũraga for people surrounding us mũndũ ũka kwa idea ya biacara na nĩguo kũhagĩra arakũhagĩra
Rije mudo mweterere fagire to ne huragwo muno ri na cocaine ri ne huragwo muno ne thirikari ginya cia America ri egeraga ku DCI mekuo FBI mekuo screening yetu screening era na mukimo wa eligo no dawa mukimo wa Legacy Hotel mukimo kono no dawa ri ikahetoka how ushire security intelligence ya America ri kokini thiaga atia ukishire Germany kuo ri how that do this na Colombia umenya yo mukiria ona Pablo Escobar maudu magwetoire namo can you imagine ate ona maudu getagwa Mendoza tawiyuria twi ha no dawa cia kuno igukira ngari riri yitwo ne yakwa tondu ukohoete yakwa no hoya ya Sweet Master hoya Tracy ya kwere kana ya Tracy ri iragwe thie mbere nigetha borithi nyite attention yo the choke ngari ni imwe eno egekire so a lot of things ugu ni kuri andu marugamirio handu nigetha ngimahituke na mathukirio handu hamwe mani arigo moko-ini ma ngoma dareke I wish to thia nginya thaa 10 no ntugoka muthenya ungi yes because gucira ona kumbuka kuni kundeithiti muno na ne ngoretwo ngiciria muno ngathoma muno maundu maingi na ngatungata muno I'm doing it heavily amen maundu maria mokibangire ndenda kuhuruka mwandehereire mandaraka ngenda kuinuka ndicokeri murigo mugongo Gai. Na mugato misa ke kinya goka tugatinda therapy. Oh yes. It is a therapy for all of us, including the therapist. Yes. Very very much. Oh yes. Yeah, a very good one, a very practical one. Leo ure. Tazama hau nikatha Mathayo 19 Maria 12. Amure. Kuri andu amwe maciarirwo ne manyina matariye ta andu hakure igwa one na ne kuri ange mahakuretwo ne andu mwathani gocia Tracy wa digital ne kwandikira handu mamione ate kuri andu maciarirwo ne manyina mao maria hakure one na baigire na ne kuri ange mahakuretwo ne andu na kuri ange mahakurirwo ne andu matingiciara na ningi ni kuri angi metuite ta maria hakure na kuri angi nio tu mundu ina uri mutu araikara ogwo temo hakure hinya arage ndu makitu koguo koto kuri ndu maciara ko mena mathina ma understanding hakero na ningi ni kuri angi metuite ta maria hakure o ene ni undu wa uthamaki wa iguru ati ni kuri angi metuite ta maria hakure o ene ni undu ona tiga kuthia na mbere hangi mundu wa Ngai raugire kitombe turugamire hau ni undu wa time ndeze kuga atiriri ati ni kuri andu maciarirwo maria hakure angi makihakirwo ni andu na angi maikaraga uguo ta maria hakure na angi maikaraga uguo ta maria hakure riu ri tareke tukirore andu acio tuge mundu wa mbere na ni twariti horo ringi na CD ni ciakwa ma YouTube ine makwa ni ukora mahujio makwa na maundu maria Ngai anajariria maria marekonde tugu kamera no na record ungithikiriria mahujio ma Bishop JJ mataro tarani wa family wa ciana wa kurera maundu ma mirimo ya mitwe no thikiririe mahujio makwa miaka 8 non stop uthikagire muthenya o muthenya miaka 8 I invite people to watch and listen demoge wao demugikuyu wanyu na ne Ngai watumire na nyu mugetikira gututwe njamba mugutwenda na gutuyukia na gutuhe indo cianyu turute wira taweciria tiriri mundu waciarirwo emuhakure that means problem yaria aria mamuciarire ri niki mamwikire mamuhakurire ku uyu waciarirwo ahakurirwe nda nyina yes aciarirwo kundu koru acio ne ndo nukes tukiringa mwaka uyu kanitha-ini wa Kahawa West wa priesthood igongona riria twikaga tukithie kuhinga mwaka nigetha riu twete andu othe tukaruga mwaka ni twikaga igongona ria kwamba gukura andu matoe ni kumaumire niki githia na mbere katikati-ini kao gutire growth tondu kuhakurwo ri in another understanding ni kuga atiriri kiria giciaraga ri kiga kiure nikire kendo kingire mbegu ara kini mbegu cia kiuri is infertile thata ndacothereria haha ke hinyo guo ke hinyo kinini ro mbegu cia kimidori na gicoke mwana ucio aciarwo umenda ya nyinari dakana ciara ini na
no achere family ni jikiria uthatu nuko ekire fatuco wanyu kiundu wekire itura-ini wahandire mbegu njuru ukirumo to turathomire atiriri Sunday no invited to watch someone here Sunday ndagi horo wa cover ukunikwo turathoma mwanake uyu wanuhure uyu wonire ithe njagari arike kura ithe njaga ithe rio kirire kimenyore kurathire ri amurumire muno no kiria rumire muno ni mwana wake mwana wa mundu ucio kaguka gake kaguka geta kwa Kanani arumire Shem no muno arumire mwana tondu murire we nawe ndakurumira ciana ugo we mwana wakwa wanyona njaga ona we ciaku ugo ciana cigerio chaini-ini tondu igwe gikuga ati ruka rwa Kibu rutithiraga mongongoto kocio gutura marumireire othe why tacuthiriria muthuri wakinyira indo cia Naamani cia mango akinya agira nguo na mbia okakora Elisha na ne ndungata yake Gehazi Elisha muri umako murahe nyuma haho guthukuma ando nyuma guthukuma hii akiro ono gigakinyira muthuri ucio ri no ngukuine ugikoya mathagari mategari no ngukuine riu mango make ni maku we na ruciaro rwaku mundu ndahikanitie ndari na family hau athire ku akima kwa Elisha agithio uturo wake agitungana na muiritu wa baby top muiritu ereciarite baby top wake horithania goko kinya marori-ini okarera mwana ogimaini magatungana na Gehazi mwarigwo kahikio no kanda no mangu mareme mugongo kuri arume mathukirio ni atumia aria mahikirie kuri atumia mathukirie pio ni arume aria mahikirie mundu watunganire nake murume ni nyina murume ni ithe murume ni itura kimundu meya kiaganuke gitugutagira andu mbembe kinyitaga mburi na nguku muici wa thoko muici wa kanitha nginya ingira kanitha kai divine na kiagathina cio mundu ucio acoke ahikia mwariguo ni ingira kirumi-ini na yani turifundithia andu magacaini ma muno kirumi kigwatanagio ta here kithamba guta maguto muteng'erani uyu ri mundu uyu ni ari muhakure Gehazi ni muhakure ri ni Elisha na itirio kirumi nero we na ruciaro rwaku koguo ni agithina kuru ni atha muiritu wa ni aje kuhuruja ni athia tungana na bego hakure ndwaru aici arogi maraya matiumaga matu-ini matuikagira guku murogi daumaka Dar es Salaam aca makoro guku maciarirwo no andu muragani aciarirwo guku ona ire tutare agoroki a Bible maheire muthuri baba wa njohi akiringa mbotho hini makigagura makira muthenya ungi no harathi wega akiringa mbotho makira hini makimugwarungu imagine kirumi kia ciana icio gikiuma hau kuma tene na tene ni blasphemy magituika uguo ni marumo ciana iria maciarire thutha uyu ri no iguaga ng'ano ciacio nginya guku mundu guto Ruthu aumire ari mbari-ini icio ciaumite Ruthu ateithirwo ni kurumirira Naomi agithie gutuika gaciara mwathani now in my conclusion ni ndende gukwira andu aingi tugatenderia haha Tuesday ndatukeri magitikira kwajia kwaria ni mathima kanitha-ini mao aria me hakuhi ka West tukai kanitha-ini every Wednesday kuma rucini nginya thaa mugwanja tukona wira ucio wa mahoya mau gukura andu na ndukaiguithie ati kanitha ndungiteithikira kuo thibitari tutire ni makoragwo kuo ona kaba muhunjia uwi ndagitari aria tukoragwo tuo tutimoi wena wangori haha nginya no waruta kabunjo ati kubuta ndagitari yothe tawandiki angi ndarigo tukwandika mathaa mariku na ngukorwo ndakihurũka you know it's because we don't know them kono kono moro wa maito kana moro wa maito giuguo agikoro mama gathemba ni akuagwo ni nduthiri ni arioria nderefoco kana magwaga kira kibaba kana agurukaga so you have to trust those people who can pour something in you now todo generation ni ria twene nginya jenzi na ke ni generation kuma miaka 40 gucokana thutha ikoretwo ngoku nyiti mutwe hadi muno iyo ire marakara irakaritio ni ateti karakario ni aciari karakario ni arimu yani ni generation ni dakareru everybody na kirege tumire marakara kirioho no mandu monirio no mandu monire but ni mageka ati ariu they will carry the sin the curse to the other generation kena ni ndera thuri na gwendera garo iskimu na kigomo Dr. Elder Kigomo na bulu kamera na githae no togiriro rikarire rito kumenyera aria maroka thutha even in the art industry the music industry nigetha matiga thina oru ucio na kuguciarano ithe tokorira Julia Ruse anya mbere ya mutheni wa
ngai ya rumasi andu cio matunyitire wega biu haria twagima rio tukana ithu turi ama producer andu mehotete no twokiria kikomo agithae na acia ngai Jamila wakabura uguo Johnny Jage tugithi tunyitanite that team is never broken no na maundu maria twikaga yes now we are my question is generation ile woka tondu ndicemanagia micemanio ithimu-ini micemanio ithimu macemanagia kwagia thina na kwagia thina no thimu-ini so we have to build a generation yo tondu ni kwirutira nererutira muno ri ni ukora kana kamia kaire kararia githungu so you can win this generation nigetha tucoke haria point yo dekore ati kuri maru hakorirwo mema tashanyina na meguku what do you do then kuri andu mahakorirwo maciarwo acio maciarirwo haya hagathi kuga na hari mahakoretwo ni andu hau ni haritu muno tondu ona we ona korwo mutumia na mwira mutumia ungi I think we are four mutumia ungi preach on 3 minutes home stretch yes ta imagine we mutumia ogwo uri mutumia kuri o andu mendaga gukuhakura no gurakena no guratha ko karekia tondu uri muhakure kuri andu mendaga okire ngai wa matuini kuri andu mendaga ndugatheke ugu ringi kuri andu mangenda kuigwa mathiko maku acio ni hakurani mangirotoma ni manyonete maisha-ini makwa even now ona riu muranjeta kibishop ri kuri andu manduire manumirire na thubana okue makuhingure makuhakure kwire ndokite kigoco guku twina matini guku iguru ndokite na kinyamu kiu gya kuhakura ndahetwo Dr. Ranet besto kinyamu kiu gya Ranet Dr. Kamau kinyamu kiu gya kuhakura ndegwa na ni anyoniri uria kinyitaga ndegwa mbegu yo ikamo mundu mbegu yo ndigaciara no ndagitari akinjira atiriri ohine wayo gukorwo ni ireka sexy ri na mero yingi na female ri ni irahota kiga kiayo gya gutuika mundu mekiri oho no gitigaciara so this person no tangiciara busy in bed no gutikidwa raciara spiritually hako hakorwo ri you are busy at job but there no fruits oh no fruits oturaga wira January to December orere mathire gutahwo orere ukikena na mutumia no ndungiciara nothing orere na muthuri waku kenda guciara no futures ndire bego cio hakurirwo cio ogure mutumia muthaka oguo no nduri kindu thini waku somebody did it a spirit did it family yanyu yekiri ugo totaguo ni murogi nyukwa ni muninani kana arumere watunganire nao hi wakwendete muno waga kuiganira kofine gake gitua na wendu gaciara ange makasitwo ni andu waigirire mundu kihuri tari riake ugakira ugo kona ona jai hayo atia ne koro de muhakura eni ndire ari muranjeria ati jaki ni agia mwana ndu ndabire gwicokia na thutha Jona hari atwathire tutakingirira handu mwari oho twaginya gaciara cia ndwini gaciara ciakwa ndwini kuhahuka ni mahahura mare hahura ngito nginya oni line ici mukirode ciana makana meri tugero kama president goko na root party to na mheshimiwa wa Jakoya ndaingira ini mundu hakora kwa kagia guaya mundu hakora kwa getigira andu na wa muicori madosho mendaga tukorwo busy here 3 hours rosho goge hade gothi gothi no kile kia mweri no fruits no results we refuse in Jesus na legacy dole kidu na giteo kuri andu aya niyo ndakora curveballs ici nigetha mugundore watha vivo kaiga gukura uyu wagira mahiga mekeherio ngeniniro mai ati na kihoya mugundo ucio ndukana ure bura onari niigana ugucire toingirire maisheni mao mekite magongona nginya makwa ngoma na makaina mire bihanano tutikana twike kindu oh god matukavire balls matutu useless mutumia akahika muthuri agakiga mutumia akahika muthuri akamuraga why are we doing this why should we be so bad ucoke uigwe oni anyitiro kiga na thomire tothe manake na agikigire agandamwe ni akuite mwana tagurukire yocera gangari ni ciathire riu athia tari ugacoka ugakora wa gatatu uria tutekwari horo wake umuthi tondu wa gatatu ni uria we hakurire ni tukatindika haha mundu waku hakura ndenda imagine ni mundu busy na ni mundu very flexible tondu haria hakuragwo ri ni kuona ni wamba ikarira ihiga ikarire ihiga Kiriti tano goziaye ndera mea aretha ndagi hakura rugi ngetha kinyamukira kinyite na toni kinene ri ndakahota kuiga ri no igire kiga kiu higa-ini na ikare haha ekinye nyite we mwenyewe ahinye nginya igweka na hinya igweka
aikarire higa acoke kire thuruari ainuke gutari mundu na mutwe mwega na uma kwihakura Nikki making yourself useless kohima rates kohima values. How you cannot be dating everybody, you cannot be doing everything, you cannot be in every church, you cannot be everywhere, you cannot be everywhere. You cannot be in all churches, you are all over. You cannot have 50 men on you otikinya duramenya fiu tire ndio gitweka kimenyi wa mohe ni ngikondu muno monete kathithi waguo kuria tumia mene yanire ona ngaici ona ngihika toro muthuri akirutaniria we ni akoma onera muthuri wira ati mathiko mange ndo marokitwo ukarigo riu ni mundu mukuo na ni ararifa aki aragweta kiruba ndehedera muonire na muthuri nake hari ni henda rathaitha ngai ati guko gwake kwionania urona ni omwe nao nebe hakurire mundu ni hakurire mundu nginyo ngimukombera mbia tha icio mune ngirigana umwire mamito kana mwana itu thiwe eteithie ngirisho igana tiga kinya rucio hakura ciothe kwihakura ona mundu ukioria mundu tati master ne kurara atake anoria ngari athire kwa kugwa yendeirio riri flyover hau atemuri atona ni rangi ya nginyo acubagara hau yani you just making yourself useless ndukihota kwironi fiu sweet master ukenie muhiki asa muhiki matikana na roni ro kombo makene gona cia gwetha ndukihota oguo te ni kwihakura ona wabe yo hakiri na ndu njugite maingi muno ri ona tungiendana nawe ri hai maundu utari ndekira mami ndiagirwo kugwikira no nginya mami ambe onene ari nyama yakwa nigetha ngugurire ari thondeka njuiri yake nigetha nguthondekire mundu ria augite tiriri John Njagi mundu akimuhe ngiri maitu ngumuhicikana igiri mundu no ahatigirio no ndagathi makiria manyina mamu wanyu mwakire wega kana ukimuikara nake kana baba wanyu mugire gathuti na gacati ndukihota guthi kugurira muhiki ngari no ndo wa nyama itaumaga hari na maitoguo arerera tangari wewe ikarire nda yake kaimbaga mutumia utiganu ni uyu ona waku no mutumia no mutumia araikarire nda yake uyu ndo ikarire ni kwitiranagia nayo na gukunyitirira ndugake kwe uria ni ari ndo thini agokuwa na mugongo uria agigukuwa ni maundu mangi makoragwo kuo ni magogora na mieri kenda haria wacoka wamuonga nyondo ciake miaka 2 kana 3 uyu urageria kuonga tha icio mugurire Datsun wongete ki nigukoragia kaingi niki kiu tivu itangima kindu woge tivu ndarujiria tumia police tudukanitha ini ugo mutumia mwarajira ndirarome aya wakoera mbia cia guteo ngaya umwarajira atiriri uria kwenda kuanga ne yonke no ngurire ngari kaja iso nenda kuanga kuanga nda thuri ni moigwo uria nerutira no ni ngari uyu ronga ndagika 30 igatu ugakomari yona kuhahuka mehahukire ni ndo maumirira maka thutha ithurano riuri no kwenda tukarutia hau nigetha andu majie kwiyenda ringi na kwendana andu matige kuhakurana don't destroy anybody tia kuingira mitandao akoro ni wakahakurirwo tonoka thino utomithio akoro ni uguo thino cio ni turutaga kuria yes tuna ona father na ukahe mutungatiri or understand uguo we will teach you, we will move with you nigetha ciana ciaku tigatonye ruo-ini nigetha ndukanaririo ni mungungutu he muthuri warumirwo muno ni mukamurio akirumwo muno na murio ndarakania muka 5 seconds mwanake ucio ireithe akimucokia kicagi kuria maumite na nyina nekwite mero handu makorirwo ruyu ri akitonya ruwi akigirira ithe ihiga iguru rege takatika ruwi akiringa na agicoka enda kurora depth yore mekuringana ithe agicoka kuri ithe aririte muno na ndari na mwiri mwega niwe murire baba niki akimura ndirarera ni ruo muri ui ni ugo ndona waringa na ndona wacoka miaka 40 mithiru ri niguo ndekite baba nyokwa ni arumita baba muno ndamuringiri uguo ihiga-ini ngimuigirira ngaringa ngicoka nikio ndaringirio ho kamara ruo nawe ruruka rwa kibuni ru akamwana gakiuga hau ndatiniria haha ruruka ru akinyita kigirira kende gicoka kiugo kiu gitiu nginya muciarira muka you are not my father, you are not my mother, you are my wife go ikarara-ini ya mami ya mutumia ndori baba na ke baba mutirita baba na akoro gutikihoteka koguo ri ni tutigana ngari cia tene cia kwanjuthiaga itene matatu cia gwitu andu no mawok tuherere bara cia Balls. Thank you. Tutakutana na Mungu abariki sana. Amen. Wow. Mama no mundu waikara thi we hakura unge akuigwa sermon iyo.